Bible nicio ugubatara tukirika thiini wa Hutia Mundu University thie kuria gwa 22989 ucio ni mwena wa SMS tukiamukira mohoro ma thainya we nawe muthikiriria korogetika register ya Hutia Mundu 22989 na tu live Facebook Inoro FM, YouTube Inoro FM, TikTok Inoro FM ko guothe muthikiriria guthuka atuika murata witu no bereda ya tukwamba kwamukira mohoro ma thainya tukiamukira mohoro ma thainya tangamkia Kristi muthikiriria star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ciuria huthu muno cieiye Inoro FM kurimenya kurithirania reke kunengere ciringi nginenge ciringi 10,000 tukirikia githaa kia Hutia Mundu star 236 star 2 hash itago wakarindi tugicokereria turoka na Mankush nyondo wa Hutia Mundu ni thaa 4 cia hwaini ukone kwa Inoro. Good evening. Anoyo seseni Inoro hwaine. Andũ atatũ nĩ makuire thutha wa gũthikanio nĩ tĩri makĩenja thahabu mwena wa Ikolomani kaunti ya Kakamega. Thirikari nĩ yũrĩtie hukie mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrwo nĩ ngari cia mĩraa kaunti ya Kirinyaga, na mĩhang'o ya ũkui nĩ thararire mwena wa Kĩbĩbĩri thutha wa ituĩka rĩa tĩri kũhinga barabara. NTSA mako makirora bara citũ korwo speed gukarorwo uhoro wa safety belts nigetha turigiririe mitino ino mingi ya barabara. Kuna watu watatu wameaka maili collapse alafu ikawafunika. Speed ya mirona yagirwo kuthie 50 tondu mireo itindawa ati niratwarirwo arwaru ngati ambulance ni murwaru aratwarwo thibitari ndagakue kugu ona twarithia ya mwithikiri ni mabandi gukorwo andu ya maturine tu na magatuika license kuhuthira barabara. ODM is still strong. Na usione simba amenyeshewa ukafikiria ni paka. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, mohoro ma Inoro thaa 4 cia utuku na njira ithiranite. Andũ atatũ nĩ makuire thutha kũmomokerwo nĩ tĩri makĩenja thahabu itũra-inĩ rĩa Wang'ondo mwena wa Ikolomani kaunti ya Kakamega. Na gĩkĩra ndeto na mũkonde mũnini wa kamishina kaunti nĩ Geoffrey Mayama augĩte arĩa makuire nĩ Joseph Amuhaya wa ũkũrũ wa mĩaka 26, Elvis Shiamola wa ũkũrũ wa mĩaka 25 na Brighton Wendo wa ũkũrũ wa mĩaka 18. Na atatũ acio mahobanĩirio nĩ mũtino ũcio thutha wa thingo cia mungu ũrĩa mekwenjaga kũmomoka. Abitha ũcio wa rũhonge rwa wathani wa matũũra akĩũria enjia thahabu mwena ũcio mekĩrĩre kwĩmenyerera hĩndĩ ĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao. Kwamba kuna watu watatu wameaka maili collapse alafu ikawafunika. Hili inaondolewa imepelekwa huko Mkumu kwa saa zingine ile nini tunatumia kutengeneza ile mashimo. Unajua udongo unakuwa tepetevu. Sasa lazima tuwe waangalifu tunapofanya kazi yetu. Udongo unapokuwa tepetevu kama tutengenezi vizuri hiyo ni shaft, kuna uwezekano wa kuporomoka. Na ikiporomoka tunapoteza maisha na ndio unaona maafa kama haya yanatokea. Tunaomba sana wenzetu ambao wanachumia mali pale wawe pia waangalifu kiasi. Kwa matatu yuma mbere yako ndona akirania raini ya barabara cia guthana kiogo gwa kiongo ni lori. The police service is committed to zero tolerance for reckless driving, speeding, drunk driving and other traffic violations. Lori ilipita laini mbaya ya trafiki ndio ikasababisha head-on collision na hiyo matatu yanailepa. Watu gete bekero babu miaka mingi mnaona batiri bekero. We also call all other stakeholders to partner with us for the purpose of road safety during this festive season. Mĩtino mĩingĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩhanĩka barabara-inĩ ya kuma Mwea gũthiĩ Embu kaunti ya Kirinyaga, na namba nene ya mĩtino ĩyo ĩgĩcũngĩrĩrwo nĩ ngari cia mĩraa iria itwarithagio na thibindi ya igũrũ makĩria. Na igeria rĩa mũingĩ wa kaunti ĩyo rĩa gũkaĩra honge itiganĩte cia thirikari cingĩrĩre nĩguo kũhotomia mĩtino ĩyo rĩtikoretwo rĩkĩgĩa na umithio, kũrĩa ona maabitha a borithi mwena ũcio maugĩte matikoretwo makĩhota kũng'ethanĩra na matereba arĩa matwarithagia ngari icio na njĩra ĩtarĩ na kĩharĩro.
Mwandĩkĩtwo Johnson Mũrĩithi nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. turagia atiriri kaime mabata atia andu aya matwarite mira Nairobi ona matiererekaga nginya ambulance na ambulance ni cikoragwo ikuite murwaru andu acu ni moerwe kinya na ikinya ria nebenya na matwarage na thibindi ria agirire ota andu aya mangi ma boda boda kana andu anisa ni ciure nyingi ikoretwo ikiuru ni mwingi uria vuthagira barabara ino ya Mwea guthie mwena wa Embu kurumirira mitino mingi ikoretwo igicungiriru ni ngari cia mira na kuraga andu ingi magijagia ciana nini muma andu eri wa mbere uria egutwarithio akwire bau no cionge egukuitwo nake eikua mitata 10 uguo eigo gwakorwo gukiri na kiumia kimwe thiini wa barabara ino ya Mwea guthie mwena wa Embu tonekanite mutino ingi gakorwo ikivuru riboti na ingi gakorwo ete kumenyeka na undu uria wakorwo ukionekana nginya ngari cia mira ni ikoragwo igithama barabara ino ngari icio ni ciikite kisanga barabara ire ya Mwea nikio maroka njirano na moka njirano ni marathii uru muno aya kama koragwo iguru ria watho ni tukuria thirikari andu acu mamira ni maitire andu mamboda boda muno na kumakinyanga tumero magure ndege tutigatindage tugitangana na mubara wakwa ni atongu gutwarithio kwa ngari cia mira na speed iguru ni undu uikaine tondu na mutongori wa bũrũri William Ruto riria gukorwo akiaria micemani-ini yake ni akoragwo akigweta ngari ici cia mira lakini munipeleke polepole sasa mkiniendesha kama gari ya mira ile ya mbio nyagia borithi cia traffic county ya Kirinyaga na ikoragwo iri ni vindi ritu rigukorwo ikivurana ngari ici cia mira tora ciirigite kuira minister ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen ririgite county ya Kirinyaga mwena wa Kiruguya Geomba saidiwa field guns na modern spikes ili tuweze kuweka kwa barabara pale upande ule kuna base inaitwa Wanguru haina speed gun haina modern spikes sababu hizi magari tukizisimamisha hazisimami kwa barabara. Wengine wakiona tumeweka roadblock huwa wanabadilisha njia wanapita nje nyingine. Nimeambiwa kwa Embu nikaambia regional commissioner aite mkutano wa keti na these owners and transporters wakakataa kuja mkutano. Sasa wewe tunyoroshe mpaka wakuje waitishe mkutano wao wenyewe. There is no need to fear. Nilimwambia commandant do what you can do mpaka ikuwe discussion kwa area kwamba tumekuwa wabaya kwa watu wa mira then mkutano iitwe. No kiuria kirene kuri mwingi wa county ya Kirinyaga na makiria mvuthiri wa barabara ya Mwea guthie mwena wa Embu thina uyu wa ngari cia mira ugakorwo ugithira ri speed ya mirona yagirwo kuthie 50 tondu mireo itinda wati ni ratwarirwo arwaru ngate ambulance ni murwaru aratwarwo thibitari ndagakue aromerere watho wa barabara tondu riu matire barabara nta ciao ngari cibati kwamba kumbano njatigari andu mabikibiki nginya mundu wa ngari ukiumbe angikona niko gaka kumora kema gogu barabara kwema na bangi tona tanjaganya miswali isapura ya bangi ku Kenya ngiriboti no FM kuma barabara ino ya Mwea guthie mwena wa Embu county ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mũrĩithi na mateta ma ikari cio Kirinyaga mokite rori ruhonge rwa guthingatithio menyereri barabara-ini NTSA rugite ni rukwambika mihango ya guthorima ngari iria itakinyanirie ikiro barabara-ini niguo kunyihia mitino iria handikaga na njira nene hindi ya mambura ma thigũkũ no Akenya amwe maugite mihango iyo ya kugomirwo ni mihinga mingi kumana na unduire wa woi wa mahaki barabara-ini uria ukoretwo ugicungirira Akenya ingi guthii na mbere na kurwo ni mioyo yao kugerera mitino ya barabara. Mwandĩkĩtwo Werũ wa Mwangi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Arĩ njĩra ya kũnyihia gĩkĩro kĩa mitino barabara-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ, rũhonge rwa NTSA rĩu nĩ rugĩte nĩ rũgũkorwo rũgĩthũrima ngari iria citakinyanĩirie ikĩro amu kaingĩ nĩ cikoragwo na ũhotekeku mũnene wa gũcũngĩrĩria mitino barabara-inĩ. Andrew Kiplagat ni mũrũgamĩrĩri wa NTSA. Ukiangalia statistics ya ajali mwaka ile ingine na mwaka jana tumepata kuwa imepungua mwaka huu, na kupungua ni kwa sababu ya kazi shughuli kama hizi za leo, kwa sababu tukikuja compliance enforcement unapata kuwa watu wengi wanajifunza na wengi wenye wamekuwa in breach of those regulations wanaenda kufanya motor vehicle inspections kucomply, na hiyo tunajua imechangia sana kupungua kwa ajali barabarani. Mwingi matũra-inĩ ukiuga nĩ ũranyita mbaru ikinya rĩrĩ amu no rĩkorwo na ũguni mũnene. No support ndeto ĩyo nĩ ũndũ wa wĩigĩrĩrĩki wa barabara, no njuge ũhoro wa NTSA makorwo makĩrora bara citũ, gũkorwo speed gũkarorwo ũhoro wa safety belts nĩgetha tũrigĩrĩrie mitino ĩno mĩingĩ ya barabara. Matereba makiuga atĩ amwe ao kwaga gũthingata mawatho ma barabara na imwe cia bara gũkorwo citarĩ na cionereria cia mogwati marĩa marĩ mbere nĩ ũkoretwo ũrĩ thĩna ũngĩ. No matereba macenjirie attitude tondũ mitino ĩrĩa yothe yonekaga thĩinĩ wa Kenya I think 99.9% ĩkosagwo nĩ ndereba na nĩ ũndũ wa attitude. Wa mbere nĩ carelessness, recklessness, negligence, kwaga patience na kwaga courtesy.
mothe kenda ikumi nĩ atĩ ungumania nĩ worotetwo ta mũigua mũnene ũrĩa onaguo ũcangĩire harĩ kuongerereka kwa ikuũ barabara-inĩ. Ũhoro wa ngari tondũ naguo corruption okorwo nĩ barabara thigari citũ ciathiĩ barabara no mahaki iroya ona itiroraga ngari na itirĩ kĩndũ irora. So no njuge wa corruption nĩ ĩcangĩire mũno mwena wĩgiĩ waki wa mabarabara na arĩa mara implement mawatho mau ma barabara maumĩraga bara gwetha mbeca no ti kũrora safety ya mũingĩ. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mũciĩ watu ginotana. Atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ meranĩire kũnyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Oginga mĩtũ-inĩ yake ya kũhinyĩrĩria gũthingatithio kwa maũndũ 10 marĩa kĩama kĩa ODM kĩakinyanĩirie kana gĩkĩranĩire kĩrore na thirikari ya Kenya Kwanza oro ũmwe na gũthingatithio kwa riboti ya NADCO. Maheanire ũhoro ũcio hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma mwarĩ wa nyina na ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩu mũtigairĩ Raila Odinga nĩwe Beryl Odinga mwena wa Kang'o ka Jaramogi, Bondo kaunti-inĩ ya Siaya, tore Sam Njuguna aratarĩria. Matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Eugene Wamalwa. Atongoria ya mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ meranĩire kũrutithania wĩra na ndagĩtarĩ Oburu Oginga gũtigĩrĩra mendekithia ma ngirimiti ya kamĩtĩ ya NADCO nĩ makinyanĩrio. Sasa Kenya haiwezi kuwa nchi nyingine. Ni lazima tujizoeze kwamba our brother Raila, our sister here, stood for open governance and true democracy and detribalized country. Mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Eugene Wamalwa akĩendekithia thirikari gũtigĩrĩra nĩ yahe wĩyathi kamĩtĩ ya kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo ĩkorwo ĩgĩkinyanĩria mũtaratara wa kũrĩha arĩa mahutirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Na sisi tulisema na Kalonzo, let us follow the constitution and allow the institutions to work, including the Kenya National Human Rights Commission, to do justice for all victims waliowawa na polisi wa Kenya. Mwena-inĩ wake minista wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi akinyĩrĩirie kĩama kĩa ODM gĩthiĩte na mbere na kwĩhanda thirikari-inĩ na nĩ meharĩirie gũtigĩrĩra nĩ maigĩrĩrĩka ũrĩa gũbatiĩ gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩria kĩoneki kĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩu Raila Odinga. The only lasting tribute we can pay to Baba Raila Molo Odinga and now Beryl Odinga, his sister, is for us to remain united. First as a people, secondly as a part, and finally as a country. We have no option but to do that. Seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Ototsi ũrĩa ningĩ nowe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM augĩte kĩama kĩu kĩao gĩthiĩte na mbere na kwĩhanda na matikwenyenywo nĩ ateti arĩa maugĩte marĩ na mwĩyendo wa gũthiĩ na mbere na kwĩhũrĩra ndebe. We may look weak because we are still mourning our party leader. We have a shock of losing our party leader, but ODM is still strong. Na usione simba amenyeshewa ukafikiria ni paka. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mĩhang'o ya ũkui gatagatĩ ka matũũra ma Girigiri, Turasha na Karuri mwena wa Kĩbeberi kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ thararĩte kũrũmĩrĩra ituĩka rĩa tĩri rĩrĩa rĩgomeire itũũra rĩa Kĩbaũ. Na ituĩka rĩu ningĩ no rĩhotometie motungata ma ũtambia wa maĩ kuma ndemu-inĩ ya Konoike gũthiĩ matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Naikuru, tũrĩa Simon Ngure aratũhinyĩria. Aikari a itũũra rĩa Kĩbaũ mwena wa Kĩbeberi kaunti-inĩ ya Nyandarua marokire gũtũngwo nĩ mũtino wa ituĩka rĩa tĩri rĩrĩa rĩu rĩthararĩtie mĩhang'o ya ũkui na ũtambia wa maĩ mwena ũcio na njĩra nene. Tũthondekerwo maĩ nĩguo mahiũ maitũ mone gĩa kũnyua, nĩguo mĩgũnda itũ yone kĩrĩa tũrĩitagĩrĩria. Maugĩte mĩatũka ĩranjĩrĩirie kuonekana barabara-inĩ ĩmwe mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ na mathaa-inĩ ma kĩroko ũmũthĩ nĩguo maiguire mũrurumo mũnene thutha wa ituĩka rĩu kumĩra. Na rĩu haha ũguo mũrona haikũrũkire hatũhingĩra bara, koguo tũtingĩhota gũthiĩ mwena wa Naikuru na nĩkuo tũrutagĩra wĩra, no gũkoma tũkomaga Nyandarua, koguo gatagatĩ witũ nĩtwĩkĩrĩirwo mũhaka tũtingĩkĩra. Mũmbunge wa Kĩbeberi Wanjikũ wa Mũhĩa na mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara mwena wa Nyandarua Peter Karanja hamwe na maabitha kuma rũhonge-inĩ rwa maĩ na mbirarũ nĩ gatagatĩ ka atongoria arĩa mekinyirie mwena ũcio na kũria mũingĩ gwĩthema gũkuhĩrĩria harĩa ituĩka rĩu riumĩrĩte.
ni landslide no hihi the experts no marore kana ni githingithia kana no landslide tondu nio makiri no menyo cio na mai maya ma affected to miberethi yothe ni kunikanirio gutire na muberethi uronekana ni mai maria maumite dam ya Konoike maugite ni mathaganitie giikaro gia kwarira mitaratara ya gwetha kihonia gia thina ucio kuona utungata wa hinya wa thitima o hamwe na wa mai kambi-ini cia jeshi NYS na mĩciĩ mĩingĩ mwena wa Nyandarua na Naikuru ni ũrĩkĩtie gũtharario. Ithuĩ ta county government ya Nyandarua twĩhaha nĩgetha tũteithĩrĩrie aikaria gũkũ itũra rĩa Gĩthioro na kana wodi-inĩ ya Gĩthioro nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na ũgendi wao nĩ tondũ bara ĩno nĩyo ĩkoretwo ĩkĩnyitithania mwena wa Nyandarua gũkũ Gĩthioro na kũndũ gũgwĩtwo Girigiri. Hena njĩra tũrathondekete kuma harĩa Karũri kwambata gũthiĩ Kimbo nĩgetha matware Rangaranga. Ĩyo nĩyo tũkũria andũ othe marahũthĩra ngari, andũ a magũrũ ona andũ a nduthi mapuribae kũhũthĩra njĩra tondũ ĩyo nĩ njega na ndĩrĩ na ũgwati. Njũria aikaria gũkũ twĩmenyerere muno tukorwo tugikara hanene na miatuka eno ona ciana citigakuhĩrĩrie na arĩa mekuria irĩma-inĩ no mathame moke gũkũ Kĩanda na njuge tuikare hanene na tuikare tukiroraga tondu miatuka eno no irathi na mbere uria kuma rũcinĩ tiguo kũrĩ thaa ici na tutikiwe hihi gũkorwo gũgĩthianga atĩa. Andũ a Kenya Power nao no tũkũmera makorwo me vigilant. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Atumia nĩ mathingatĩtwo maingĩre ndundu-inĩ ya Ũgĩkũyũ nĩguo makahotaga kũhũrana na njĩra ĩgwete na mathĩna marĩa mathiĩte na mbere na kũgũmĩra mwana wa mũirĩtu. Na kũrarĩkana mwana wa mũirĩtu nĩ ariganĩire maũndũ-inĩ megiĩ ũndũire kuona mwana wa kahĩĩ nowe ũkoretwo akĩrũmbũiyo na njĩra nene nĩ athuri bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ. Mwandĩki witũ Victor Kĩnothia arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ũgĩkũyũ-inĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũnyitagĩrĩrwo nĩ ndundu itiganĩte cia athuri na njĩra ya gũcokia rũĩ mũkaro na nginya gũtabania magongona matiganĩte ma ũndũire. Na ta ũrĩa kũrĩ ndundu ya athuri a kĩama no kũrĩ ndundu ya atumia, no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ no namba nini ya atumia maingĩrĩte ndundu-inĩ ĩno na Waithĩra Kĩnothia nĩ ũmwe wa atumia acio. Na ndekĩra o ta Mũgĩkũyũ tondũ nĩguo rangi wa Mũgĩkũyũ na kwĩna athuri a kĩama na ndionete atumia a kĩama. Reke njuge thĩna nĩ gwĩtigĩra tondũ rĩrĩa wekĩra nguo ĩno nĩ ta wonekaga akorwo wĩ mũhonoku ũkoneka to ũtahonokete, nĩ ta wĩ mwena ũngĩ. Nguo ya Ũgĩkũyũ nĩ kuga wĩ Mũgĩkũyũ na ũcio nĩ ũndũire waku. Ona Mũmathai ndarĩ uma nja wa ũndũire wake no ekĩraga matonyo make kanitha-inĩ kĩgongona-inĩ kana kũrĩa guothe arĩ. Koguo no njũrie ithuĩ tũnyite ũndũire witũ na tũikare ũndũire-inĩ witũ. Kwĩrĩkanĩte atumia mangĩtĩkĩra kũingĩra ndundu-inĩ ya kĩama na njĩra nene nĩ mekũhota gũthaitĩra na gũthara mwana wa kairĩtu na kũmũkũra mathĩna-inĩ marĩa mamũgũmĩire ta ihiko cia tene hamwe na kũruithio na oho kũmũthara ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia na njohi njũru. Niĩ ndĩ ta mũtumia na Mũgĩkũyũ kwĩna ũhoro wa FGCM kana kũruithia ciana cia airĩtu. Ũndũ ũcio nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. Mwana wa kairĩtu nĩ aigananio na wa kahĩĩ nĩ ũndũ gũtirĩ wa nda na wa mũgongo. Akorwo nĩ igai mũirĩtu nĩ agaĩrwo igai rĩake. Koguo athire kagato tikũingatwo aingatirwo mwana ũcio nĩ gũthiĩ athire akĩhika no kũhika ti kuga ndarĩ na igai rĩa baba wao. Koguo aheo igai rĩake ta mwanake. Ona hoka nĩ gĩthomo tiga kuga atĩ ũgũthomithia wa kahĩĩ atĩ tondũ wa kairĩtu nĩ akahika. Thomithia tondũ ona thaa ici airĩtu ona nĩo marathiĩ kũraihu mũno. Ona kũrĩ ũguo athuri a ndundu cia Ũgĩkũyũ morĩtio gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mwana wa kahĩĩ kuona ũrĩa arakũra noguo athiaga na mbere kũgũmĩrwo nĩ mathĩna na moritũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ. Gĩtagwo Nyambura Maina no hoya athuri magetaga ciana cianake makagĩa na ũndũ ũcio wa gũciarĩria tondũ ciana nyingĩ na kũu icagi-inĩ nĩ iratahwo nĩ njohi, ndawa cia kũrebia, cibangi, ũkona ciana nĩ inyuire ci nini nginya ikaremwo nĩ gũthoma, kora ciana kũu ũrakora inyuĩte ikomete. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia. Na riboti ya Victor Kĩnothia nĩ egũtũtirihĩra mohoro maitũ mothe ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgĩe na ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo akwende na kũmenyerera mũno. Njĩtagwo Jeff Muga wa Waithĩra.
Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rĩu niĩ cokereirie na mũrumo mũnene. Jumamothi yaku rĩu nĩ njagĩrithie na mũcamo mwerũ na mwega gũkũ kwa Inoro FM tabarĩra-inĩ ya Hutia Mũndũ, ũkĩreherwo nĩ mũthekania njorua na mũhunjia Pastor Paul Kuria mena mũmemerekia wegatu wa Karende wa Ndeithi. Nĩo mũthenya wa Jumamothi thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 6 cia ũtukũ. Tabarĩra nĩ Hutia Mũndũ, ceceni hakuhĩ nawe. nĩ tũthũthĩre wendo nĩ Hutia Mũndũ wa Karende wa Ndeithi mena Man Kush. Tũigĩire toro kwa heri hĩndĩ ĩrĩa wa Karende wa Ndeithi mena Man Kush maingĩrire mũciĩ ũyũ. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236 *2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Sifao Mobility nĩo makwendagĩria ngari ĩtagwo Toyota Hilux, ngari hinya, ngari ĩtangĩgũconora ya kũruta wĩra o wothe. Rĩu nĩ mara introduce Toyota Hilux Club. Gũkũ kũrĩ na offers cia mwanya oro ũndũ ũmwe na motungata ma services kũrĩ ngari ĩyo. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM, na ningĩ no hihinye *519*44#. Gũkũ nĩ gwa Sifao Mobility magĩkwendithĩria thigũkũ njega. Nĩ tũthũthĩre wendo nĩ Hutia Mũndũ wa Karende wa Ndeithi mena Man Kush. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makũreheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Utuko wa Jumamothi yaku ũiyũirwo nĩ mũrĩo mũtheri wa Karende wa Ndeithi mena Man Kush magĩgũtwarithia nginya Gathũmũndũ.
atakinyite ciro na watuire omumete thutha na rĩrĩa atakinyite ciro na watuire omumete thutha nyorori kũmenwo na gũthirĩkio ciothe ciatũire imumĩte thutha nyorori kũmenwo na gũthirĩkio ciothe ciatũire imumĩte thutha ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye ciana nyingĩ gũtirĩ ona mũkaririkanwo jaya ciro no ciarĩ ciana nyingĩ gũtirĩ ona mũkaririkanwo penina na ciarĩte ciana nyingĩ gũtirĩ ona mwe waririkanirwo penina na ciarĩte ciana nyingĩ gũtirĩ ona mwe waririkanirwo nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye ndũkaimwona jaya ciro na no nginya ngĩmĩtonyire Samueli ndũkĩmwona jaya ciro na no nginya ngĩmĩtonyire Samueli ndonagwo kwĩrikana Samueli onagwo kuma e Jehova Samueli ndonagwo kwĩrikana Samueli onagwo kuma e Jehova nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye kũririkanwo ciro kũu nokuo kĩngĩoneka wenda kĩndũ gĩa kũririkanwo ciro kũu nokuo kĩngĩoneka ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye mutumia ciro kũu no kũngĩonekera wenda mũciĩ mwega mutumia ciro kũu no kũngĩonekera wenda ũtonga mwega mũthuri ũyũ ciro kũu no kũngĩonekera wenda ũtonga mwega mũthuri ũyũ ciro kũu no kũngĩonekera nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye
etagwo Bishop Paul akuria kana Mankush etagwo Shilo rwimbo ruru thaa inya muthikiriria ina nuthu kana ina reka 30 22989 muna wa SMS live itu muna wa Facebook Inoro FM, YouTube Inoro FM, X Inoro KE, TikTok Inoro FM. Nikitha kia hutia modo etagwo Jumamothi mathaa mana kinya haha riu kuma haha nginya cia thaa thita cia tuko karamu gaku kindu gitagwo ibuku riaku na Bible niguo twingire thiini wa hutia mundu University bereda ya gatho cia mwanya ni kwenda gucagura hamwe na gutua Inoro FM ceceni yaku kona we mwega wa mathaa wa tidati we thayo riu karibu sana ina murata ene murata atigithaa kiria wendete kia hutia mundu ni kiambiriria no mbere ya maundu mothe mabura ma Christmasi mambiririe tene goko kwa Inoro FM no ndina kiuria kuri we muthikiriria iyo thauti iyo ikiura mabura ma Christmas mambiririe tene goko kwa Inoro FM no ndina kiuria kuri we muthikiriria hihi ni withiranetie kumenya ceceni ya Inoro FM maidini ma Christmas Inoro FM ni tukureheire kitahitano giatangamkia Christmas promotion haria we na mweke wa kwihotanira o muthenya thiini wa tafara citu ciothe wina mweke mwega wa kwihotanira mbeca farifari taruge thaini gike kiahutia mundu kienda kindu thaa 5 na ndaka 50 ntukunengira mundu muhotani umwe ciringi 10,000 ici ni cia komenya na gwithirania Inoro FM Christmas yako weekend yaku ikurekiagira ona makiria ithimo-ini yaku hure *236 *2 *236 okorio ciuria huthu muno ciuria icio huthu muno ukurio ciegie Inoro FM gucokia ciuria nyingi kuna kunengera mweke wa gukorwo wi muhotani wa mbeca ici *236 *2 reke tuhinge muthenya wa muthi nawe muthikiriria we mutongu nawe muthikiriria wina Christmas yaku kogwa changamkia Christmas na cio thabari citu Kenya na Korea na Kenya turatwarwo ni View Travel na muno kahinda ka Christmas na rikorwo watwara family yaku Masai Mara thie kundu gwitagwo Jaza Ndege ni kuihuria ndege mugathie Mombasa mwita family mugathie kundu gwitagwo Diani kogwo the mugakenerera na uthie kindu gwitagwo self driver no muthie ja wa bururi muthie Dubai muthie kundu gwitagwo Cape Town na Zanzibar Qatar icio ciothe uraciona kwa View Travel mahorere thimu na namba eno nio 0703254254 0703254254 wamba horera thimu ningi no mwandikire SMS kana WhatsApp ni magukwariria reke magufange reke okenerere rinde no na maburaini maya ma Christmas na View Travel kuria kwa wingo muthikiriria no cio wehokeire andu aria wendete no cio wehokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no cio wehokete gukurindo ciaku no cio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege ona kana gukua mathaa-ini motuko riria uri mihango-ini yaku na riu turakurehera wingo njira njaga thurime njokekeku ya ukuina ina matereba mena wigiriki unamanete customers ni maraheo cashback mathi thabari ciao na Wigo na Lodwigo kuma Play Store kana App Store ona kana tumeretwa Wigo kuri 20425 onawe ukuono shaba Wigo let us go sasa tuko sawa muthikiriria karamu gaku ni urakona ifuku ryaku wetiari niguo korwo kiandika Bible verse kana kaondo wa thoma tuko tiari sasa bring it over umuthihoreire wega igakora thauti yaku yatukora ndamaka niyo no murutithanie wira na mundu maandiko makinye marerio umwe ni akoywo uria ungi atigwo waigua ndari atia ni mukumenyithia ati uru nene guthiite ona thaici totheru turia thethi uwe no geti guku wageithia Naomi Wanjiru Naomi Wanjiru ajira ati ni irio thikate na ni anyendete Igwite wega nyageithike muno Naomi igwite na kandenge kuria Kangari Kangari etagwo Ndirango Kangari
Atwira karibuni sana Thank you, Wakarindi thank you. in Mankush. Thank you. Bishop. Wow. We love you so much. Asante. Na muthuri ungi murata wakwa twendo muno tagwo we kuria Murungaru. Tagwo mkulima. Na kuria Murungaru. Ndiraga ni arito indo. Muraga mkulima ni arito indo twake. Asalimike sana. Nirona Chris warumenya hado. Chris warumenyeri ni mundu umwe unyeririte muno hoi. Niki? Chris no akurage na irio. Arakova feed. Murari haria hake rumenye. Ni na turathiĩte mburi 5. Mburi 5 rumenye. Na wandu ngaire ke mateithie reke metekere guka. Na turari na uria. Na turari na riri. Na jambe na ya kuja banana. Mwenye kisongo ya banana. Azi wakadete we kodoke na goko ndigwe tumokire maigi. Kwa hiyo leta kinya gutina kinya gete mutu agikarira. Turaina mwenye kisongo. Tuna kinya mandi kuzigoko. Tuna kinya turaina nake. Na turahuruka wega muno. He's a good man mwenye kisongo. Very good man. Ona andu by naturally ri. Andu a customers ya rumenyeri. They are good people. Good people, eh? Good people. Na matire mehe. Ona gutakire customer no mugi ugiuma ko igura rirekaga. To yathe urekaga. Kugeithani. Nira mageithirie haria mbere. Na njura geithirie kundu gutaga Murang'a County. Turari haria ha mwecimiwa Macigo. Haria Makavila. That's good. Makavila nira higurirwo upya. Weru exactly, eh? So muikari wa Murang'a wageithia Mankush. Thank you very Mankush ni mtu wetu. Haya nina nigiritwo kuria Karen ngugeithie ni andu aingi. Nikuo ndatinda. Kwa muthuri tagwo Ithajeri kana Mwangi. Kada njega muno. De twagitinda ku tuma na Jinjo. Thuri a Kaviria. Thuri a kuria gwitagwo Karinde. Tukananire muno nao. Karinde. Karinde ni kuga Karen Ed. Okay. Ningimenya. Niho Karen ni ikoragwo ithirire. Wanyita. Riu ndagitinda ku. No rucini ni ngurokete guthie guthinjithia my cousin wetagwo Gitau wa PK. Akuria Gathiga. Neima na Ithemba. Ria mwana wake. Ndamenya ndigweterera tondu mugikunda thia magongona meri. Ndugithi magongona meri. Ndungire gukucokia thio kagongona na kuu. Riu ndamera tondu ndamurutithia wira njitikiria ithie haria ngoro yakwa iraigua iganire. Ndagithie ku na Ngai akiri mwihokeku. No riu ri ni tonithiururukite muno ri. Wiki irathira ni ndathiururuka. Na ni nyonete ni ndathi gwa itonga nyingi muno. No hari undu uraingirire ngoro-ini yakwa. Ni athuri igana agikuyu mabundithitie ciana ciao kwiyethera utonga wacio. Turaria rũthiomi rũrũ turaria na. Citige gweterera. Muthee. Ahuruke. Number 2. Kiu ni kiuria kia mbere. Na wakinyita. Kiuria gia keri. Ni athuri igana agikuyu mararia wega na makaikara matai na stress. Na niguo meakite nyumba nyingi. Mabuilding mabatetie maingi. Makabateria ciana. No wenyewe matikarite maisha mega. Niki? Maraga maisha mega niki mena maundu macio mothe. Matire gikeno. They're not happy. They are not happy. Taru he muthuri twiriga guthika. Ni akite wega na nyumba yake ya mbere apartments. That naroni. Cash. Akire cash. Akirikia. No agiaka yake na ya gatatu ri. Ni arohete bengi makiria ma milioni 70. Niki? Nigetha hote gwaka. Kaya harire. Kaya mbere. Riu stress ni gwitio mbeca ni bengi at this season. Ni uratumire avengere? Arahuruka. Ai. Kana wanyita? Na kia mwisho ri. Kiuria riu gia gatatu. Kiuria gia gatatu ri. Turugwenda tudwero na ciuri icio ri. Ni athuri igana mehokeire utonga wao family ciao.
Atime mehokeire utonga wa family ciao. So kanyumba ndinako. Kamugunda ndinako. Tubesa ndina tu. To investment twakwa hapa na pale tu. Neigana. Wakaridi ndwe ni njigua mwina kamode haha na gikonyore. Mukiuga kwina mbeca nyingi muno ciri bengi. Oh yeah. You're right. Si andu makuire. No matiri mundu wa family yao merite menacio. Tondu riu nginya family ndioi kwi mbeca ci bengi. That time the family is wallowing in poverty. Ndioi. Yeah. Ndioi. Ngeuria atiriri. Utonga uria ndi naguo ri. No ndiwihokere mutumia wakwa. No ndiwihokere ciana. Matucokerie. Tamere. Mundurume wothe waratuthikiriria hatu na Wakarindi. Wakarindi wa Kamode. Sorry. Wa Deithi. Wakarindi wa Deithi. Deithi ni baba. Wakarindi wa Deithi twi nake atororia thuri atiriri. Na thuri igana mangihokera utonga wao atumia ao kana ciana ciao. Tucokeriei kuhitukira namba eno 22989. Na waigua ni ukwenda kugera kawaru thimo yakwa ni weno 0723 905852. No nyende watia kunyandikira muno nie tondu onawe ri ndurabatara kwirwo turorete kirithimathi. Mama T arajire na jogo yakwa. Mama T. Wakarenda tupelekanga poa. I have your jogo Mama T. Thank you. Ndagikira kiarie. Asaria. Asa. Akoni ndikuheo kujogote waheo. Nyondo wathayo. Programu ino ri ni gikoro yaku. Dunya riu mwena Mama T na jogo 22989. Athuri me hau. Na ni thimu yakwa ni 0723905852. Na thimu ino yakwa ndikoragwo ya studio. Ni personal. Ino ni personal. Na ndimiheanaga tondu nie ndire uru ngoro. Na nigetha mundu etikie ni riumaga ritwa riakwa Paul Kuria Waweru taikia kindu wone uria rikuma we githe ndwaheo jogo ona kiria kirangethia ngiona kuria ri ndui na ndanda kwira hawezi niaminia hata saa hii huwa haniamini rucio ni mutumia urauga ni mutumia uroiga na Wakarindi ni gutwara Bible-ini guonie uritu uria ukoragwo thiini wa family-ini citu na ni kuraigua thuri ni marakua magatiga ki indo icio ciana na matirite atumia ni amathire nake akimulete mabesa maingi nena mbia muthuri na mbia aithete bengi uguo una kundu kuingi una baitha wireke ngwire ona kuria thuri mena migunda na family ciao itiui akiri aingi hena gukire family cikaraga mukomboro na muthe na kanyamu gake no ndarenda kuonania niki thina uriku koragwo family-ini andu aitu mutitwire twina Wakarindi maugaga ati muthuri mugi ndekaga ati mothe ateki niki atekaga ati mothe nda kwiyumburania no I think nyina rwakwa ri ni arabatara kunyona kinya mukiha wa Wakarindi let me tell you abotige ni kuria thuri ingi muno mena kindu taga life insurance enyewe ta thuri no ngitiare muka tarinaga mweri athakuye aka ananyuria ananyuria juu mundu we haha angikua ri nie ndire mutumia ri no neo milioni 10 aturaga haha na nie ndi mutumia ri kinya ngiriga na ndie ndacinyita i hamwe ni wake mundu ne ajiarire ni wiro uriku ngararuta haha kuma hau kuma hau riu achungi uthia we muceke so ni ukeigira thiri ta icio riu no riu nona to ni weigira thiri icio ri to ni weigira ri na nduri mundu urera ri Wakarindi tondu ona utegukua ni athiaga ugeni ri indo ciaku ciateithia u
Niciorira. Ni finally itiora. Niciorira. Ya. Niciora. Itiora. Niciora. Ni kiki na ni kiki. Taru ni wa karindi kadi ciakwa cia bengi. Ya. Niĩ nĩ kũrĩ mwana wakwa. Oĩ pin. Zote. Nĩ oĩ pin. Na harĩ no horu program itu raingĩrĩra. Twambĩrĩria. Njagĩte kwĩra all the pin nĩkĩ. Heno mwe. Mũthiri waku. Moja ni mwandani wako. Nĩ mũthiri waku ũcio. Na aya angĩ nĩ aũ. Hena mũtumia na hena ciana ingĩ. No nĩ wacagũra ũmwe. Nĩ wera nĩ akuothe. Nĩ akuothe. Wakarĩndĩ he kĩndũ twĩtaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa tũgĩthoma na tũgĩthomithia. Ciĩtagwo professional ethics. Professional ethics rĩ kwĩ maũndũ ũigaga ngoro no ndũngĩmoiga. Ta rĩu rĩ nĩ ũrĩ kairĩtu karĩa gaku Mũthoni na Mũthoni ndĩ na ma piũ piũ nĩ arĩ ithe tondũ Mũthoni ndaimire matu-inĩ. Haya na haha rĩ Wakarĩndĩ nĩ ũrĩ mami wanyu nona rĩu rĩ andũ aya atatũ ngĩũrio atĩrĩrĩ mangĩgwa irima rĩ na wĩna chance ya kũhonokia ũmwe acio angĩ makue rĩ woya ithe wa Mũthoni waruta mami wanyu kana waruta Mũthoni no menye mũndũ ũrakũria kĩũria rĩ arakũria kĩũria me hau. Rĩu haha nĩho kĩndũ twĩtaga professional ethics. Ũroraga mũndũ ũcio maitho no amenya arĩa metereire anja metereire anja no amenya anja ĩno erĩ megũkũmena nginya rĩrĩa magakua tondũ nao nĩ marenda gũkorwo magĩcagũrwo and you cannot choose all of them. Rĩu ũroraga mũndũ ũcio ũguo ũkamwĩra mũthuri thai reke magwe nĩ ngamenya ndakinya ho. That means othe wa maiga nduma-inĩ no rĩndũ na mũsatisfy his carnal mind na nĩ wainũka wĩ mũũgĩ na hatirĩ rũmena watiga hau. Rĩu rĩ thomera thĩinĩ wa Genesis chapter 25 verse 28. Kĩambĩrĩria 25 25 kĩambĩrĩria 25 Genesis 25 nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ ũndũ wa Shiro wa Kĩama. Enda mona Inooro TV ũmũthĩ akũrũngarĩte hamwe na nginya ihũa rĩho rĩkĩragwo haha mũtwe. No muona she looked amazing. No cio we ũrahũrĩra thimũ rĩ nĩ ũranyihia kĩrĩa kĩrũgongo wa ngingo. Ageithio nĩ ndagĩtarĩ Kamau Walanet. Ndikwenda ngeithi nĩ ekĩrareka itarĩtiria ngeithi mageithi macio make na kũu ngeithi macio make etwarĩra kũu na iku. Haya ke Wakarĩndĩ yatware njoro nĩwona rĩu nĩ kũnona ũranonia rĩu nĩgetha amenwo rĩu karĩma mũtiume ke ngeithi ciake itikahĩtũke Naivasha. Kama ũmenye niĩ ti nĩ ndĩraria. Genesis 25 verse 28. Oh, verse 28. Genesis mũthikĩria karamu gaku. Genesis nĩ kĩambĩrĩria 25 mũhari wa 28 na 8. Handrakĩonanie Mankush ĩno haha itigwa na rĩrĩ Isaka endete Esau nĩ ũndũ nĩ arĩaga nyama cia iguĩma rĩake nake Rebeka akenda Jakubu. Na rĩrĩ Jakubu agĩkorwo akĩruga gĩcokera rĩngĩ hau. Na rĩrĩ Jakubu agĩkorwo akĩruga irio cia ngimo. Cokera harĩa gũcokerete 28 nyambĩrĩria kĩmbere harĩ ũndũ ndĩrenda andũ aitũ maigua. Twambĩrĩria kĩambĩrĩria kuma 28 hau mbere. Nomere Isaka rĩu Isaka rĩrĩ arĩ mũthuri wa Rebeka na nĩ marĩ na ciana cigana 2 no ta thoma thĩinĩ wa cio Jakubu na Esau kĩambĩrĩria 25 kwambĩrĩria hau 28. Na rĩrĩ Isaka endete Esau no Jakubu no wake. Yes but nĩacagũra enake nyina nĩ ũndũ nĩ arĩaga nyama cia iguĩma rĩake. Koguo arenda Esau
Tondu ni undu wa kiria Esau arehaga ya ni Christmas. Yes man course. Arenda Esau ni undu wa kiria Esau ekaga atia arehaga muka nake muka Rebeka nake Rebeka akenda Jakubu riu ri Jakubu na Esau githi matioimite kimwe na tikia they are brothers. Yes. They are brothers. No ithe na nyina ri o mundu ri ni ari mwana uria enda na uria Jakubu ri Esau ri ni arendwo ni ithe nundu wa kiria arehaga igwe mariu riake ni kumagara kurehera ithe ni kumagara kurehera ithe tunyama turia endete na ungeigua kiuga umagara tondu he andu tuguthoma ati umagara woyo ta waku na thiaka thiaka waku na migwe umagara ukandehere tuirio turia nyendete koguo kihi giki ri nikio indo iria ithekete atia endete twi December yina mbere guthoma Isaka ri na Rebeka ri me mucii riu ni megukorwo tondu Esau ni amina Esau ni eguka na Jakubu ni eguka na o mundu hena mwana uria endete riu koguo we umenyerera muno wako nduri Jakubu wakorwo wi Esau wona wathie nginya nyukwa na ciana ciaku matikonaga ta wi mundu ndungiona ta wi mundu na wakorwo nduri Esau thoguo nake ndangikuyukia yuyu uroka na igwe mangiriaga uyu uroka na igwe mari akiri worendwo ni ithe oka na igwe ma ni urainuka gicagi nyoni ya igwe ma mundu ahana uguo riu ngwenda gukuonera mundu ahana tondu maundu ma turathoma ri ti rugano rwa ira ni kirikaniro-ini na ti rwa ira yeah it's very old no riu umuthi ri tondu maica mahana gicui giki giakwa no na gicui giki giakwa ri nikio ndekirirwo ni nyina waru ndamuhikia kimondorete nginya karai nona na riu ri yo no ngiruta mbete gutimutangiranya muhikani no ni ndagurite wina permanent scar ni ndagurite na nikia ngurudi ndakigurite Sarit Center ikete kaigana ta ni ndigikirite tondu eruhirio hiki 1990 1990 ri giki tikio ndekirirwo ndekirirwo kingi ndathondekeirwo ni muthuri witagwo Murefu na ni ahurukire na riria ndatuire gwika anniversary ri 2011 ri riu ndikire na indo ni ahota kwigurira mbete njega riu ngigura giki ngigura giki tondu ndikire na indo riu riria ndagia indo niguo he guka mundu ungi uretwo ndagitari aje ndikaria nyama acama ndikanywa iria hena kindu guturaga kigie mbete ino maica mahana mbete ino ni urona kianjiriria kiayo ikirikiriro maica mathia around you riu maundu maya mari ma hindi iyo ri umuthi twi nawe haha ri eniwe turona haha yini niguo kuhana ini mutumia ena favorite yake mutumia ena favorite yake thiini wa ciana muthuri ena favorite yake na mena favorite ni undu wa reason matirame ndora uguo Jakubu ri ni igwema ndendetwo ni nyina ni undu wa kiria arehaga endetwo ni undu niwe waroraga utonga wa ithe tondu utonga wa ithe ri wa mburi na ng'ombe ri kamira ndigiri ri na bunda ri gutire ci mutitu cieko no muthuri uyu ndangithinja ciake arenda cia weru na gaka gatihota guthie ki weru no mundu gwitwo Esau ni arahota guthie weru akarehe igwema kindu kiria ithethete na agathondekera ithe uria ndete ndaneaga nyina ruge ndaneaga nyina niwe ukuhaririria niwe ara haririria
27 verse 2. Nyambĩrĩrie thutha kidogo. 27 verse 2. Chapter 27 chapter 27 verse 2. Verse 2 the same book akiambĩrĩria 27 verse 2. Isaka agĩkĩmwĩra atĩrĩ. Isaka akĩra mũriũ atĩrĩrĩ. Rĩu ndĩgũgĩkũra. Ndĩgũkũra agĩcokia atĩrĩ. Ndũnarĩkia. Sorry. Atĩrĩrĩ. No wathoma okorwo nĩ ũbĩ na Biblia nĩ njũĩ ũrĩa yugĩte. Isaka agĩkĩmwĩra atĩrĩ. Rĩu ndĩgũgĩkũra na ndiũĩ mũthenya ũrĩa ngakua. Okay. Rĩu ndĩgũkũra na ndiũĩ mũthenya ũrĩa ngakua. So it is guaranteed. Nĩ gũkua nĩ ngakua. Athuri gũkua nĩ ũgakua. Whether you like it or not. The bitter. The truth. You know. Nĩ ngakua. Noguo nĩ njũĩ. No ndiũĩ. No ndiũĩ nĩ rĩ. Koguo nĩgetha ũrũgie. Ũrũgie mũrũ wa nyũkwa rĩ. Ũtongora ndĩ naguo rĩ. Nĩ wa kĩrathimo. Thoma. Atĩrĩrĩ. Isaka agĩkĩmwĩra atĩrĩ. Rĩu ndĩgũgĩkũra na ndiũĩ mũthenya ũrĩa ngakua. Tondũ ũcio ũkĩra ndagũthaitha woe indo ciaku iria ũguĩmaga nacio thiaka waku ona ũta umagare ũthiĩ werũ ũkandathĩre nyamũ ũcoke ũthondekere irio irĩ mũrĩo o ta iria nyenda mũno ũndehere ndĩe nĩgetha ngwĩrathimĩre niĩ mwene itanakua. Akĩmwĩra ũguo rĩ we ndaramenya ena kangĩ anajua kegwĩtwo Jakubu. So nyagĩrĩirwo kũmenya agĩrĩirwo kũmarathima erĩ no tondũ ningĩ rĩ aroya aratwara ũyũ iguĩma-inĩ gwĩka atĩa na nĩ mũthuri mũtongu. Githĩ ndangĩamwĩra ĩra Jakubu mũrũ wa nyũkwa mũnyitĩre ndũrũme ĩmwe thĩinĩ wa iria ngoragwo nacio. Mũtumia nĩ aregete na kĩrĩa mũthuri athũkũmĩte. Nĩkĩo mũthuri atarĩ na confidence atĩ ona angĩtũma kĩhĩ kĩrĩa endete mũtumia no etĩkĩre kũneana. Hena mistrust, hena issue. Ini wahũthĩra kiugo kĩega mũno, mistrust in the family. Today we have a lot of mistrust in the family. Yeah? You get me? Na nĩkũ njũragia atĩrĩrĩ. Tũragĩikarania nĩkĩ? Angĩkorwo tũtirehokana. Ũrandera mahinda makwa nĩkĩ? Kĩũraroga. Ndũnjĩhokete. Ndikwĩhokete. Nĩkĩ tũreka? Ũgiana. Umako. Mũcio mũraria nake. Ũraireko. Ciakoragwo arĩo. Mũthuri ũcio mũranaga nake atĩa? Nĩkĩ agũcimairagĩraga ũguo? Niĩ gwakwa gwĩciria itoragi. Ta icio? Oh my God. Na nĩ gwĩciria itangĩũria mũtumia wakwa. Still nĩ tuwe. Nĩ tuwe. Na rĩrĩa ndamenyire kwaga gũtrust ũrĩa mwĩ nake nĩ kũrehaga woru thĩinĩ wa mahĩndĩ rĩ. Nĩ gũtuĩka ta bone marrow, cancer in the bone marrow. Wa mbere ndehereire indo ciake cio ta niĩ kwĩ nduka cia nyinaru i Nairobi itoĩ harĩa irĩ. Nĩkĩ? Atakĩrĩ yakwa. No. Kaĩ tũrathoma atĩa haha? Ndamũheire mbia anjenda nĩona nyũmba na ngĩmũhe mbia aige stoko. No ndingĩmũria wendirie kĩ. O ciringi ĩyo nĩ yake. Kũmũhe freedom ĩyo ĩgatũma ahe gĩtĩo no nĩ ndĩmũtrustĩte. Nĩ thimũ. Niĩ kuma rĩrĩa ndagũrĩire nyina wakwa thimũ niĩ ndiĩ ndamĩhutia ona ndiĩ ndarora nũ wahũra. Nĩũĩ pini? Nĩ njũĩ pini yake. No Ngai arogocwo ndoĩ pini yaku. Nĩkĩ? Why not? Nĩ tuwe? Is it? Ĩtigwo? No pini atoĩ. Nĩkĩ? Thimũ na ĩngĩhũrwo ndangĩhutia. No kũnjĩta ona ndĩkũ. Daddy, your phone is calling. Just that. Ena gũkũ mwena ũyũ ũngĩ naguo kũhana atĩa? Onake yake ngĩhũrwo ndĩ hau.
to nĩ ndonire akorwo nĩ ngwenda gũkua na ihenya tondũ ndũrĩaga kanyamu ndũĩ ningĩ rĩu nĩ ndĩremenya ũrĩa niĩ ngoragwo hana kahoya Ngai ndũkareke hane wĩna yakwa ingĩ mũndũ angĩgĩa kanya tu amĩingĩre o ũrĩ thimũ ĩno yakwa tu ndĩrĩ na he kaũndũ ndingĩkwĩra haha na nĩ ngũgacokera tondũ twĩ Dithemba mũtungatĩri oragia arĩa marahikania atĩrĩrĩ wa Karĩndĩ nĩwetĩkĩra nĩ ũgũtiga arĩa angĩ othe ũguo nĩkuo meho no rĩrĩ mũtungatĩri ndoragia acio meho kana nĩ megũgũtiga so we nĩwe wa make choice ya kũmatiga no rĩ megũkua magĩgwetha ũrĩa wahika nĩguo ũthakaraga kũrĩ o Ngai gĩthuri kĩu gĩa kũigire wega hana tario rĩ kĩratha thaa icio nĩ ma ex yakwĩra atĩ ũngĩ ndakorora na thutha ĩndũ ya arũme aingĩ makorwo mahana ndagĩtarĩ a ng'ombe a Kamau aranete ona ng'ombe ĩkorwo nĩ kĩmire right mambaga kũrora na thutha arũme nao arũme mahana atĩa arũme mambaga gwĩka atĩa mankuci wĩ mũndũrũme ũrona mũndũ athiĩte kũgũra ng'ombe akamĩroraga haha hĩa-inĩ aca mĩroraga nĩ kĩũngai kũrora Dusko nĩ kĩũngai so mũndũrũme nĩ Ngai ũgakora no horore na gũtirĩ mũndũ atĩ strong mũno hau hakinya nĩ hau nginya bishofu ona twĩranaga atĩrĩrĩ mbuti nĩ yathakara no boneti boneti nĩ face ndũngĩheo cierĩ icagũre waku icagũre ira mũno ũkorwo na mbuti na boneti tũtirĩ aingĩ tiga kwanjia gũthũkia kĩhunjio umenye wĩ tũrĩa thikĩrĩria nĩ andũ na nĩ maramenya na wa Karĩndĩ andũ nĩ moĩ wĩ mwaganu rĩu no nginya ũrĩa ndĩrabundithia ndũrareka nginya ngindĩre point tũrogia ithaa mankush tiguo thikĩrĩria woni waku wothe kĩũria gĩaku gĩothe 22989 ũkwĩra mwena ũcio twandĩkĩre ĩyo nĩ SMS na thaa ithano ĩno nĩrĩkĩtie kwĩhanda tũtigĩtie ndagĩka cigana ona mũthikĩrĩria tũgwĩtire kĩndũ gĩtagwo mbeca ciaku cia Changamkia Krisi nĩ ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 10,000 nĩ ũgũcienda ndũthiĩ na mbere na gũcimatha na kũhũra *236 *2 hash *236 hash ũrio ciũria hũthũ mũno ciũria ciĩgemainie na tabarĩra no memerekia wa Inooro FM kũrĩmenya wega kũrĩithĩrania gũkũnengera ciringi 10,000 in the next like 30 minutes iroka nĩtũkũnengera na mbeca ici Panuel Wainaina asante sana gĩthuoko-inĩ wa Kamasharia na Honorable Safina Kenya Njui Kariki Musovi wa Gathambe na wasikiza nikiwa Ruby's Flyover etagwo Jathimana na wapenda sana thank you metagwo PK wa Mso Michael Jogu wake Feregwe onawe nĩ ndakuona kune kwa 22989 reke twabe tũrora gĩthaa gĩkĩ tondũ thaa ithano reketie kwĩhanda twabe tũrũgie gĩthaa tũgĩcokereria twĩna Mankush in the house. Christmas is almost coming. I'm telling you. Can feel it, Oh my God, it's smelling everywhere. You know. Next Saturday tũkorwo tũgĩtara rĩu ta Saturday game ũguo twĩkĩre Christmas. I think even next Saturday should be our last show. No, ndera mũthigari witũ haha wake mũrango-inĩ ngĩingĩra ndamona atĩrĩrĩ Christmas ĩrĩa njega rĩ nĩ ũkorwo na ũgima wa mwĩrĩ kabadhayo you're just hatirĩ handũ haragũtura. That's the best Christmas. So wokĩra wakarĩte nĩ andũ aigana mekũrĩra Christmas thwita aingĩ ndahũrĩra mũthuri mũrata wakwa mũthĩ nĩ ndĩrire na nĩ nyendete kũrĩra mũthuri ũcio nĩ andeithagia mũno mũno agũteithagia mũno mũno arutaga wĩra kũrĩa
kule kuegirwo passport ndamurira njira muroia ndi India ndarehirwo na ngĩkwo kidney transplant kĩheo nĩ kana kanini ka mũrũ wa nyina ngwĩciria no rĩu rĩ cikĩrega kũmachi rĩu nĩ mwana ndarĩ higo onekĩrwo ciaregana rĩu nĩ aracokete nĩgetha agathondekwo hĩndĩ akĩnjĩra ũguo rĩ mangunyitĩte rũvaru rwa mbũri Karen Omwangi wa imagine ndarorekia gũthani nginya Njoroge Jijo ajũria atĩ karĩ kĩ namwe nĩ thimũ ĩyo ya nyuma thayũ njĩrĩ andũ othe itũ arĩa marĩ eheria yũrimũ ũyũ mũraigua haha wĩna Rebeka na Isaka ciana nĩ cianyu ũrĩa ihana nĩ cianyu kana iretaga nĩ cianyu no kĩrĩa kĩagĩrĩire mũno nĩ harĩa ngũririe kĩũria kĩa mbere kĩrĩa kĩagĩrĩire mũno nĩ aciari monie ciana ciao kwĩyethera indo ciao matige kũrora indo cia mũciari ino ciana nyingĩ irarora kĩrĩa mũthenya ona tũirĩtu tũingĩ tũrahikio nĩ anake acio tũrakĩrora kĩrĩa gĩkũ tondũ nĩ marona potential nĩ marona potential he mũirĩtu wĩtwa na tũtaranjĩrire kĩmwana ndingĩrekia rĩu nĩ kĩrĩkũ ithe na mũgũnda reke gacarĩrie ciana ciakwa ũtũũro we nĩ gwĩbanga tũkĩrĩ atumia kidogo enyitĩrire kĩmwana kĩu ta iramata na ciana cigana ithatũ so barabĩria me 3 goals ahead kĩrĩa rĩrĩ get buy one get 3 free na Arsenal nĩ ĩgũrirwo mani tũthiĩ na mbere sorry I know twĩthĩinĩ wa thogora wa kĩrathimo Mankush kĩrambe tũrũgie gĩthaa thank you nĩ thaa ithano mũthikĩrĩria na ndagĩka cigana ina ndagĩka 7 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar wĩna ndora 1345 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive ũkenere barbecue dinner wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ Adventure Park ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Suk Waqif wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar View Travel moments that matter memories that last. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ no ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236 *2 hash wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 00297. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. Sasa.
The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Kujipanga na View Sasa. Hutia modo, anake, airetu, atumia na thuri. Gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Ũtukũ wa Jumamothi yaku ũiyũirwo nĩ mũrĩo mũtheri wakanĩte wa Davy mena Man Kush magĩgũtwarithia nginya Gathũmũndũ. Etagwo Peter Warugu. Etagwo twire nuwe. Ajirwa kiama ni thikiriirie. Auga ni hindi ya Kenya muciĩ kuma kuria kwa Inoro TV. Na thia tuthikiriirie bumper to bumper. Ndaraturekia ati ndirahitia. Ni uhitagia ni kwita Wanjiru. Oh, niambia ni Shiro pole. Ama Shiro baby. Wanajiro mothe very smart. Korea Master and Beauty Spa Ruai. Githunguri. Na ithuĩ mathikĩrĩirie. Kĩmendere wa Ruai PCA ri. Araiga atĩrĩrĩ. I am the best professor he have ever listened to. Aike. Kwaje hau thia kaiga you are such a mentor. Aya. Yeah. Aweta professor. Yeah, Kadiki. Yani itatamburaga maruta. Tedo. We do ona diona hata utamburaga nginya Ngai. Hauna watera wega. Ngai. Diona Aithana muthikiriria ena ndagika 14 mucio tuginota na Inoro FM
22989 kuna SMS nyingi muno wa Karina Pasta na Mankusha herai pole family ya my husband Amurithi Juara ni marikitie gutigwo ni mami wao na kama kamuthika etagwo Doris Muthoni kutoka Nakuru Wakaresha na Mankusha Wairimu kutoka Mbere. Kush unaongea ukweli, wakae watakavyo wazee, sisi twajitafutia. Kimarusami Cowboy from Ethi kope kumagiria bona Steven Kago Thayo na kuhoya Gai Noyo dawa yake hiko arahura Madam Mary. Itigwa na ona nini ngwenda kuheana pole kuri baba wa Kawaya. Baba wa Kawaya etagwo Njuguna. No haria ni ibawa wa Mukami. Ni arahurukire. Poleni sana. Na koguo njire family yothe ya bari ya Rucio. Ngai aromuhe thayo. Muno poleni sana. Poleni sana. Tukunyitana na inywe aria tukuhota. Nike tucoke ndeto-ini ria turehire guku. But not really mudungi wothe utigitwo ni mwendwa wake ri. Iyo the pole. Ona kigwe. Na gutire kindu kiritu ta gutigwo ihinda ri. Ya. Andu ria ngiri gukena marakena. Ni utigitwo. Tariki 25. Koguo riu ni utigitwo wina kieha. We muharu wina kieha. Riu mutige tofauti cia. We wina kieha ni undu wa kuharari. Ndutige kuhana ta wina kieha ni undu wa gutigwo. Maundu macio ni magirwo gukorwo mekira. Kuhara you can always recover. Kuhara no recover. Ona ingigiuka ta riu haha ri ingikwira tatiga uigwe andu aria ngucokeria ngatho haha. Ndu wake. Ahorera. Ndu wake. Abotiga tigana nani mundu turorania ki. Ndira kinya. Ki turorania. Ndona gatada. Ki mundu uyu. Sivine kaga wa Mani Estate Cairo. Ki mundu. Madam Mary okire asante sana. Johnny Jueni. Ngai akorathime. Ngure toriri. No. Priscilla Irogo. Thank you. Ngai akorathime. Moses Mwangi. Ngai akorathime. Ngai akorathime. Ndu gukinyiria ndagika ino ri. Ngiri ni ciriki igana ria 49. Ale ndo cio thia gweta. Atiri warega kumu appreciate ri. Andu aingi wakarindi witu ri mationaga mundu wa kumu appreciate. Very true. You get me? Akoro akunegera kireuma na kiyo. You see? Duthina ni ati ni ciringi igiri. Atiriri man kush. Cigathie cimeretio ni Fulisa. Hena mutumia rauga atiriri. Lack of trust. Bwana yangu anakumbukanga kona bibi akifika kwa nyumba akiwa huko nje ni mcall anasemanga na mdisturb. Yeah. You can see what we are talking about. Yeah. Todo atumia igimeta kwa tele ni arume. Housewife. Todo nyodo ni mutumia wa nyumba Wa nyumba. So ni mutumia rile muzuri. Udauma nyumba ri. Ti mutumia wakwa. Weterere joke. Jeterera joke. Na tini guhikitie. Uhikitio ni nyumba. Nikio witagwo mutumia wa nyumba. Nikio ndirakuona mutumia wakwa ndoka nyumba. Korwo wakwa ngitagwo mutumia wa kuria. Naona. No riu weri nginya we mwenyewe yugaga I'm just a housewife. Nginya we ni wetikirire. Ni wetikirire. Wira waku ri ni uria warutagwo ni rea. Uria wariraga guciara. Guciara na kore. Muigai kuma Gatanga arauga ni ahete mutumia wake wife. Kido gitagwo pini yake ginya ya fegi because I trust her. That's good. Watoto wengi wa matajiri hapa Huruma Eldoret ni walevi. Mzazi wao atawaamini vipi? Gilbert Gathuko. Why? Keturore ciana icio ciathi kurio niki wakarindi. Ciathi kurio tondu ni ndaciumire burden. Ni ndacionirie provider of even oxygen. So sit down, relax, and have life. Enjoy drugs. Nema guthoma. Tondu githomo is not important. It's not important. Tondu akirio moiga ti thuru ari. Marona indo iria menacio. Yeah. My father is rich. Githomo ti thuru ari. Nake muthai akera mutumia wake. Ndiendaga mundu thaka na ciana ciakwa. Ciana ciakwa ni ndiciaga per diem. Men allowance. Every day my child must get out of my house with 5k. Na kagoroga kari. Hini. Na tiga kari ne kamurao. Kamurao. Na kaheo kadi ya haria nyuaga veturu. Ya haria nyuaga veturu.
acio aingĩ ona account matirĩ. Matirĩ. No allowances na kadi. Mũrata wao nĩ thimũ na maĩ na bundles. Na dunda. Tago aluta. Unaona? Ano rĩu aya. Umuthi muthikiria by the way ena interesting conversations wakarende ti kwenda gutumaga mundu akue na thiri no ungirora wone gutire ungihokeka kaba gukua nayo etagwo Michael. Well Tori okujiraga hau ngaithe ena mbeca cigana akwira na million 15 aliacha nini aliacha unclaimed assets of 15 million na wako wanajua na nginya riu no mari ona mathina no sio but the family is wallowing in poverty no muthene atigire million 15 handu na hindi acitigire riu ujire ina interest igana atia koguo ni kindu 20 something nama ukaga mwana ungihokera mutumia anything warwa mutumia waku ukonaga sister ya ngoma tondu nyuri akuyuritie nake muthuria mutumia akorora ona agithuki kimuhengaga tondu wira wakio ni kumuhenga tu kunywa na hiki responsible very irresponsible he mutumia watondekera message haha twira uria muthuri wake athukumire 800 agicinywa ciothe na atumia no athukumite na we pa botige no I must know githitwe wanjira no ngari ndaruta rugano no computer ine yakwa no ngaciho githiti ndurathoma mwana wako ate kama niligonjeka miezi 2 akamaliza 800k hakuna kitu alibai ego karo njiro muthuri we kura indo ciake no te hokeire sele muthuri we maisha no maya goine rwimbo akauga Niko ririma githoma namo maisha riu thina uria wina muthuri ucio ri ni atumire kiu ari na kio ri aumwo trust forever ni mutumia wake very true korwo ari muthuri wina kigerereri ri angioiro na 200 maya ere mutumia ere mutumia oya icio tuigire tutu no tukumuru ti tukumuru ti agwetagirira tukumuru ni tondu ngeterera mugeni arege gukana ni ukurugite no ndungikena no riria ndungikena kugo ko uteririo tukumuru urege guka ugutura thuire tukumuru forward gwiranga gucanura be positive in your mind be positive sawa man kush Saturday Saturday twari nawe haha ri last week last week kwa Joy wa Macharia ria twathia kwa Joy wa Macharia he kaundu ndakwirire ne ndiu no wakoire agekira TikTok ine ikiwa atiri gutiri kindu itangigia akorwo Ngai ni igite ni ngugi naririkana ubio my father does not lie now every father who is listening to me, why should you lie your wife? To your wife. Why should you lie your kids? Why? Uramahenia niki. Tamuorie. Ciana ciaku itangikwira baba no watukirirwo. Mutumia waku atakegirwo ni gukurio uguo tondu muinuki gwake ndatukagirwo. Yeah. We niwe wagirwo kumura no watukirirwo tondu aroka gwaku. Wakora ibete. Tarangathuka. Ndathi. Tarangathuka. No riu rire tworia atumia watukirirwo ku. Riu nake arenda nake rucio erihiria njurie. Akurie. Na watukirirwo ku. Kiuria ni kibuthu ngethie ku. Gwakwa. No we gwakwa. Nie. Kotari urakoma. Aca bado no njetereire baba. Ivi agatorwo we. Tiwe ngetereire ukaturie tukome baba. Nie tiwe ndiraria ni irio. Akire thathi ta baba. Ukurugite ti tha nguriaga ni irio. Tukire muno. Ngima ndi uitha. Tha mugwanja. Ni cia Ngai. Baba. Ni cia Ngai. Nĩ inyanya nduri urainuka. Ndirakutoraria uguo nigetha riri. Nyonia andu riri. Kuhandu maundu tondu I'm a life coach. Na ndiraga na maundu mao muthenya.
Ndikanona. Ndirega na maundu make. He rwimbo rwainitwo ni Demethio. Ati indo cioneka kuri athuri. Koguo wanjigua twina athuri ri. Kuu ni ku indo ciekaga atia? Cionekaga. Kuu ni ku indo cionekaga. Kuu ni ku migunda ikumenyeretherio. Kuu ni ku ngumenya mugunda nurenda guo. Biacara iracika. Kuu no ku ngukorwo njirite mundu ngi ndina 200,000 njira nake akanjira tagurira cuba igiri. Uri ri. Ena kumugunda redia 200,000. Tuko. Tondu ni uwi kuu andu-ini kuu ni kuo indio ciumaga. Riu ri ha he mahiga meri matire kundu mathiaga no maturaga maroranite uguo mahana ta mangiripuka. Ni muthuri na mutumia? Ni mahiga meri. Ndiri muthuri ndiri kundu agithie wiro ake turaga roraga muka mararia nao maracera nao marathi nao no ara muyoro ikiri kuku iki mutumia nake turaga rorete muka murume gutire meidi kou oninaga wiki atari muvute ina meidi. Bagereria kuga atia mutumia ndajeri nikio rarora mwiritu ucio na thutha uguo ku kai ndamurora ino ni wanja niki nyina njeri ndagitari aroraga ng'ombe na kuma na thutha muthuri nya admit rucio mutumire tucio ageka atia ukimira hwaine no atana kiuga ndagitari aroraga mundu kuma na thutha auga ng'ombe ucio kimagara hwaine ugakora akako karienda ningi matumia mago mamenye gutiri ndegwa no tigere hihinye castrated yo no nora research kada kuga atia atwaria na thimo mundu umenyaga agiuka na agithi ni undu wa iniuru atondo githaku ne umirwo tare we koroi mundu robe oiko mundu me wano magira na makaige kingithie njera agegeria mwabada man kusiteke maundu serious no ngura atiriri akarindi niyo weterera ngatuika serious mane obi wa Ngai ekandara ire wira IMC aje kuria no igutiri kindu kia vata muturire-ini ta wana waku wana waku goragwo na githomo rega kugo ni kuri andu mo of course that's a fact that's a fact riu ndiratuika serious gutwikire serious no iruka gwaku ona haria wakire wana hau ni muthikiriria ririkanaga muno tuo no ngimuria turathoma kundoe no ngiramenya ni muri horo wa Esau na Jacob na ariki horo ucio na igua riri muthuri uri ari ena muri uri endete ni undu wa kiri ariaga kuma weru-ini uretire igwema nake mutumia ri ni ari na kamundu kari endete tondu ni kare niko karoraga indo iria na karugage hau indo iria ciatumitwo ime kwao ke acarie kakona gatiwe kuruga Esau niwe uwi kuruga niwe werwo ni ithe thie undehere na uthondekere ndanero nengere nyukwa igwa rwe makiuga ati mundu ndangihota kuruga gwake ngarigo ni wa afu kwanza rwe uthondekere irio iria iri murio to guthondeka irio ni ciena murio kindu kina murio nigetha ngo rathime wakari ndi sorry ni gukwira no ni ndiriaga maruga-ini niki karo really no ni ndiriaga maruga-ini no thire igongona umenye kana thie igongona-ini thie haria athuri marathinjira nyone ni auma riko nengerwo no uhoro wa ciuma ngunike nie na thani guoya waku ni tondu ni njui kuruga nie ndio akarira na indo ni nyina aruguruga cabaci mundu agikuheria na nda ati tondu ni biya kuruga ti urarire ona kirire ndagurukire nyumba ndirogira atiriri ingiruga kamucere kanini ri ndigekire matumbi meri ri na njoke ndigekire iria ri kanjuma kahana ati uragaria how was it kurio rori akiri irio ya ndiraria ni tamu
Wakarindi niĩ ngĩũĩ gũthondeka bata. O bata. Ini. B-U-T-T-E-R. Na kĩrimũ kĩa iria. Nĩ njũĩ. Na nĩ njũĩ kũruta maguta. Nĩ njũĩ kũruta maguta ikorobia-inĩ. Wakarende, I am mentally depressed. My husband amewacha kunitrust since nipate ball. Sijui anafikiria hii mimba ni ya nani. No, no ureciria ũguo. Oh. No ureciria. Problem is not your husband. You are the problem of yourself. Yeah. Why should you keep on thinking negative all the times? Yeah. Ruwe na ihu. Ndureke muthuri agikuhe time we. Wapi uciare? No kone time arakuhe. Urenda wonio interest ire uronagio tari na ihu. No. Akimnyona ngikuonia atiri na moimirira. Tondu moimirira ti ari meho. Yeah. Twarakuhe time. Yakuhe time. Kairetu. Mieri kenda. Kanyamu kaume. Wale muone gweterera. Waja Biblia yuga ati ona ni wogecokia hariwe. Oh. Ini. Riu ni kumuceria uramuceria mahitia. No wogecokia hariwe. Ni undu wa thuti ciaku cia mwiri. Nikera ona muthuri. Okoni aretia. Nikuri twitagie. Ngai mutu ya ngoroge ihu. Nikoro. Ya kwenda kiria. Kija muthenya uria gacia. Ona githiko yo mwana ugakorwo umbite. Akarindi. Andu matuage Ngai. Tige kugea na mathira maingi. Na ni kuri ringi thura. Kinya ria kuona akanjia kurira. Akorio nero niki? Ndio woka. Ma. Na leo urengi. Ni kuri urengi. Ringi tia nginya maembe ya gutari season ya maembe. Umbeyo ri kuri uri baruta. Hena reta gukwenda. Ni. Yukigeria kwenda ini. O nginya kani. Kaino kotari. Pero ona ndienda yerete kiguku ndie wake. Mundurume wana ku ini niki uyu urandika SMS ino wa murora ri urona ta ihuria kare yake riu ni ria riri ya kunyarara no ni ria kunyarara kai mutumia wako roge ihuria ya kumena ha mathainro onere menaga kai ni maundu mu ni guthura thura akwariria no meku na inde mathomete ngura ke ugige ko corona pi ngona mundu kaigwa matamba ihura kanwa ono gikigia ihu uiguage muthuri waku akenunga ihu nario ri maundu ihu no njiri arume ugira mutumia waku ni age ihu no menye no anjirie kuona nginya nawe no anjie kuriona anjirie kuinira kana ka turwimbo ukana gakwendega kumenya kana gacomokaga kwendete Ngai ni ndukana kume mukagwe na ihu gakoimaga guthuire ima Ngai hana nginya mama huraga mena ihu ri urauga gakoima ke violent gakuhura nginya we gakuhura nginya we Nuno amenya ni urutire githomo-ini kiria tuma nakio twaingira kigira ni very interesting yo nakio onako no gathomo tucoke hesao tuguthomaga 27 ndioi nyambiririe haria tukwambiririe uria ukwenda arura njiranirie atia man kush ni thiguku ni ndienda stress kuria kuonia atia nyambiririe twitiko Isaka turathoma kiambiriria kana Genesis 27 hau no turathoma thaa ici George Muhia geithike muno na ni hau mwari wa keri Isaka agikimwira atiri iriu ndigwikura na ndiyo muthenya uria ngakua tondu ucio ukira ndaguthaitha woe indo ciaku iria ugwemaga nacio thiaka waku onota umagare uthie weru ukandathire nyamu ucoke uthondekere irio ire murio ota iria nyenda muno undehere ndie nigetha ngwirathimire nie mwene itanakua irugamira hau kanjiririe ciana ciothe
na acirika othe a makanitha mothe he kĩrathimo kĩonekaga thoguo angĩhũna. Oh really? Yeah. Mũthuri ũyũ arega kũrathima Esau ena ng'aragu nĩkĩ? Hũnia tahunia kĩse ndangĩrathima nena ng'aragu yes tahunia thoguo baba wanyu. Andũ othe arĩa mũthiaga kanitha tia ũtinda ũkĩona mahĩtia ma mũtungatĩri. O mũtungatĩri arĩ hau baba wanyu. He is a spiritual father. Okay. Tia ũtinda ũkĩona mahĩtia make ũgĩcaragĩrĩria ũrĩa ũgwĩka ũgũtũra kanitha na thĩna na finally nĩ ũkaina rwĩmbo rwa ng'ang'a wa kavari kanitha-inĩ gũtirĩ Ngai. Nĩ baba Saika. No tamenya kũmũhũnia tahũnia mũthee. Jakubu rĩ arĩ gũkũ mũciĩ no ndarugagĩra ithe koguo na ithe ndarĩ na interest so Esau nĩ amenyete hena thiri Jakubu atoĩ hena thiri Jakubu atekĩte atĩa ona tũirio tũtũ Jakubu ekũhe Jakubu ekũhe Esau rĩ nĩ nyina warugĩte tondũ Jakubu ndoĩ kũruga akorire kanda ĩno ĩkĩhiũhia kĩmwĩra Ngai manjĩkĩrĩra tũminji tũnini kĩmwana ũheire ũrigithathi waku aratamani ũrigithathi wa Esau nĩkĩ akorwo ti mwega. Ũrigithathi nĩ first born araũtamani nĩkĩ akorwo ti mwega. Nĩ mwega. Araũtamani nĩkĩ akorwo ndarona baba wao endete ũrĩa nĩ ũndũ wa ũrigithathi. Nĩ hau ũrauma. Nĩkĩ nĩ maũndũ marĩa arona ithe agĩkĩra Esau. Ni maũndũ marĩa arona Isaka agĩkĩra Esau nawe ndarekĩrwo no ende ku occupy space ĩyo. So ana develop jealousy. Ũkoraga ciana ciaku igĩrĩ wakarĩndĩ itindago wakarĩndĩ kũrĩ andũ magũthũire na matirĩ makuona ona matikwendete wĩ haha mĩtambo-inĩ ona mũndũ aragia narĩ korwo nĩ mwarĩ wandĩkĩtwo haha kũigua ngĩaria ta gĩthuri nona kidogo narĩ korwo nĩ mwarĩ wakwa wandĩkĩtwo hau na ndagĩkoragwo na wana ta ũrĩa wakarĩndĩ marugaga hau na kuria rĩu kuria no aheagwo wĩra kũu wake ti kwa nyina ti gwake ti kwao ona ti kwa mbarĩ yao ona ndarĩ ona nginya ngĩti ya gũkũ no nĩ aturagwo nĩ niĩ gũkorwo haha. Life is like that. No mũhaka ũhe andũ acio space. Mũndũ ũcio ndarĩ akuona ti kĩndũ mwĩtĩtie kĩ kana kĩ no coke wone harĩ ũngĩ haha tathoma message ĩno ngoro yake yaigua tathoma hata mimi napenda wana waku juu iko na mataro. That's a fact by the way. That's a fact. Hau wana ine niho tuthomagira hau no tuthomagira hau no tukenagira nuona hau no twĩribaribagira ta nuona gĩkeno kĩrĩa niĩ ngoragwo nakĩo gĩkona ndĩ nakĩo 99% of people around me moĩ gĩkeno gĩkiumaga njohi-inĩ makĩra kana magĩkuona makĩra kuria nĩ mũrebi mũndũ ndarĩ mba ona ndarĩ athonya mba ndarĩ kĩ kai maugaga atĩa Mankush tondũ ndiũĩ ciaku ciakwa niona igĩka TikTok aki hapo ulikuwa mlevi rĩu maugaga cikwĩgie maugaga wĩ mũrĩu nĩ marĩ makũgũrĩra nĩ marĩ makuona Kenya ona angĩ matirĩ manyona so mũndũ ndarĩ agũra Kenya ti kĩrabu akoragwo nakĩo no nĩ arauga ha TikTok-inĩ maitho macio nĩ maronania nĩ ũnyuaga bangi makĩrĩndĩ gĩkĩ nakĩo wakarĩrĩ no ndĩite nĩ ũndũ wa mũndũ kuga ũguo taigua atĩrĩrĩ Wakarende na Mankush wangu after kumintroduce kwa biashara alichukua simu yangu akablock customers wote alafu before nijue what was going on she had taken all the customers. I'm now starting from zero. I can't trust her anymore. Ũngĩtia shaitani ũngĩtwara ũũ. That's a woman Ĩni. Wekĩra mũthuri ũguo. Ĩni. Atĩrĩrĩ Wakarende gũkĩrĩa atumia mahoyaga ngari cia athuri ao cigwe. Nĩkĩ tondũ nĩ arombana nayo? Nĩ nĩ atũmire atiga kuoneka mũciĩ. Oh, ndo ndakoragwo barabara busy. No nĩ kũrĩ ũngĩ mũthuri wake ndahotaga gũthiĩ nĩ kĩonje.
na backbone ni yathukire ni accident riu ucio atindaga nake hau oragia riu mutinda mukiria thuri matinde nyumba ndu coke uikare na uria wakwa andare andu athiaga life akarinde ndihana uria meciragia aca atumia aria mariega ni mathirire riu tukoragwo na mikora the worst terrorist tagwo Jimmy wa Mayera weri ena 80% Tataru mundu angikuigirira ri abathie rakugana mere nawe ni cia kunitaritie undoga waambia kabisa kai wa mapasha Kristina ndagika ta 20 gwitigarite ikurikia handa thaa thita zinazio raithia na rajevu tuongerere mathaa sindio turekagie kenda thikiriria caria mbeca ciaku ikondo gwitagwo changamkia Krisi *236*2# tukunengere gikomi peke yake niguo tugicokereria ntukugweta muhotani umwe haha tumutuge ciringi ciake 10,000 ciaku makwa inoro kurienda kurimenya na kuritambura reke gugucanjamure na Christmas ino *236*2# kwa pewa Giriabu. Asante sana, niombeni visa yangu inasumbua sana Nyawira na Nyawira ciugo igiri cia kumuhe mwihoko Nyawira ni kuri Ngai kuhingicithania maundu amen no akuhingicithanirie na gukuhingicithania kuga no akunithirie mai moke hariwe mategutanyitwo moke hariwe Ngai ni oi kunithiria na niigite irera ria herimoni no rigwe iremaine iria nyumu muno cia Israeli bas to kuu ni kwa Ngai athanite no ritigwathitwo ni riaku Pastor Paul Kuria, you are a man that is full of high intellectual power of wisdom. Wow. You are talking the truth. I'm Silas Geshera. Ama yori man. That's very good. That's kwagirio mundu muge kwira uguo. Wakarinde. I don't know. Okay, muthikeria ni hagia mundu ngi. No. Ciugo icio ni njiritwo ni Ciro. Ni Ciro. Ona mwetagwo Naftali ni akwira. Ucio nake ni mundu ngi. Naftali ni anjira. Ucio ni anjira. Kai andu atatu mangiko mari aguruki mate ni kuhitia marahitia. Na nie mwena wakwa. Tiri buru wakwa. Nikiera ndekire kurega 22989 turikie nawe. Tuna rebo tuinaga muno man kush. Turikie mwana cio wako. Turikie tubetoine. Kediga ndu mahangite. Itigwo. Kede matiga mahangite. Nigetha riri. Ngamanyorokeria ngamatendereria riri. Next weekend. Next Saturday gukorera show itu ya mwisho ya mwaka uyu Tamaka. Tondu after that day. Twagithie breaks. Eni ya mwaka uyu wa 13 mweri 13. So it should be the last one, Tondu kucia 20 na 27 iri. Tra break ya 19. Na mweri 3. Twirutha. So ni Saturday ta ithatu uguo. Ni katari Ngai. So ni kurikiria mwaka in style. Ni muri rajigia rajika. Amenyage Christmas. Amenye uthuri muhunu nyariki. Ana Evan Kushni to wagaga. Jehova ile toareaku wewe monene waita tira iriogera ya nyinge wendo ngegetaririka Jehova ile toareaku wewe monene waita Chera iriogera gande nyinge wendo ngegetaririka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku mawĩko maku nĩ makũgegania njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova Sakiorera kwa Jethero Yetuika mũrĩithia wa ng'ondu wamwareire kĩhinga-inĩ
oneo yalio njĩra yaku Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli oragire marigithathi oneo yalio njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ ũhoti waku nĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũbatiĩ kũgocio na gũtĩo wĩire gĩthima-inĩ ndĩ monju mũraika ũke anjuge maĩ anjuga maĩ ngaga mũndũ ũngĩnjikia kuo nyone onio mũraika gũka no njĩre onawe kwĩre no njĩre mwe kĩriga kũya no njĩre ngĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene ndũngĩtarĩrĩka Jehova ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ wee nĩwe mũnene wa ita ndatũũraga ndĩ gĩtumumu kĩoya ndako kĩhaka maitho kiuga gethambe Shiloamu oneo yarĩo njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ kiuga gethambe Jorodani oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka indarwarĩte ndwari nene Ngai aremire mathibitarĩ ndahoneire kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku cio iria ndatũire njohetwo ngaga nayo ngaga mwĩhoko ndoreirwo kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka ciugo ciothe nĩ woraga narĩ muohe nĩ mũcukani ũgĩũka ũkĩtũra njĩra ciaku nĩ nyingĩ iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete ngwĩyoneire na maitho makwa ũguo ndĩ na wĩira mũingĩ
ekaga maundu manene maria matangĩtarĩrĩka kuonania nĩ honanagia kuohora nĩ wohoraga kũrathima nĩ ũrathimaga wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku ewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka ewe mũnene wa ita Jehova ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nyingĩ njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka ngoro yakwa nĩ gũgũtĩaga tũrũme ngoro yakwa nĩ gũgũthathaiya roho wakwa nĩ gũgũkumia Jehova amũkĩra ngumo na ũgooci-inĩ ciaku ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ Same Records Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene. Thank you so much Lucy Mwagi rwĩtagwo Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku nĩ kũrĩkia tũrarĩkia gĩthaa kĩa hutia mũndũ tondũ thaa thita mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka kenda peke yake geithĩka sana mũndũ retwo John Mũragũri Mwangi John Mũragũri Mwangi we nĩwe mũhotani witũ wa ithaa rĩrĩ wa kĩndũ gĩtagwo Changamkia Krisi icituga nĩ ciaku mũthikĩrĩria cia kuma kwa Inoro na mũno gũtuga nĩ ũndũ wa mambura ma Christmas kũrĩmenya kũrĩithania wega wa kũnengera kanyamũ Jomonye thĩna nĩ aroka na onake na mbeca ũguo nĩ kuga ũthiĩ na mbere na gũthaka *236 *2# gũthaka maita maingĩ kũrakũnengera mweke wa kuma na ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 10,000 ona ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ona kĩmenya wa rũciũ akona na mbeca 100,000 oro ũguo rĩu gũthikĩrĩria Inoro rĩmenye wega *236 nĩkĩ ũrandora ũguo kwenda hinge maitho ndagĩtarĩ Ndĩrekĩra ndagĩka igĩrĩ man kustumaga Kagerio mũno nĩ Jojo Wanyuike nimesalimika Jojo Wanyuike kũrĩa Thika Jojo Wanyuike is your best friend yeah mena family yake wow mageithĩke mũno ĩkonithio mathikĩrĩirie rĩ wasalimike sana Ruben Izwaweru Lilian wa Murera Bazu wa Beteithie Chris Wahu PK wa Mso onacio othe turagweta haha Jude wa Mbogo Betty Wanjiko Erika kana Angel Eriko Kimotho Wahu izio mathikĩrĩirie wengi sana nĩ ngwenda kwĩra thikĩrĩria itũ nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ wa inyuĩ gũtũnyita na gũtũnyitĩrĩra tiga nĩ inyuĩ rĩ wĩra tũtingĩhota kũ kwanza mũndũ akĩigua nĩ Saturday ũtukũ andũ arĩa angĩ nĩ mĩago Stephen Kako nĩ akũgeithia ndakena mũno atĩrĩrĩ by the way gacũhĩ rĩ Stephen nĩ ararĩ na harambĩ kai nĩ wandirikania kwanza tiga ũguo nĩ ahũrĩire thimũ ira na nĩ arahũrĩire na aranjĩra harĩa tũraragia rĩ Kenya Benje mũjairie kanyamũ ũrĩ nyambe njehere mehia-inĩ macio maku maikirie kĩndũ si ndio nĩ arahũrĩire thimũ ira na aranjĩra harĩa twakoraga twaragia rĩ gacohe between rĩ nĩ rũciũ akamĩra rĩu tondũ ndingĩhota gũũka rĩ ngucarĩrie kanyamũ ndũmenyete ũrĩa gũthire ndinamenya wataka kuniambia wataka pesa ngapi madaba ya cigana milioni 2 na kitu kile msaidirie mwisho ni shituna mankus mtigo John Boro aso he between ora ndira kwirite ira kurigana ndariganirwo mu heka ndendaga ndire ngimihurira rwimbo rwakorwo mahua na me mathaka tume na ruo itakiwe karwe YouTube ni wikirite wera ni ndiwe kanirwe inagweta gwathia mahua na me mathaka maigiriro mbirira-inĩ yokwite ndamenyaga
It's not on YouTube. Oh, Igakoe mundu yeo Neriari kitie gukwa Muere neri muoyo Mutigere riri Mwikirire riri Mwikirire Uri botare ure Oigete nyumbani ya wakirwaki Kaide mutogo Diana tani Wana mutigena ke Mutigena ruru rokwa rokiri Mukinye horo Asa ruru korogo hau Tadi Mankush songs Mankush nyokora kuna channel ya YouTube Daidie naki Aya muthike ya reke mwe rumagare Mukinye horo Rurimi Rurimi Tararogi Dirogi Hatiri Ero Ono rekore Mukinye horo Kai Ngazikora ero shikire Abia kuhigura channel tigo Tumagare twende Tuthie Tigaru Tuthie Tumagare Tuthie muthikeria thank you God bless you tusemanie rucio kuria Joy Center koragwo haria Kasarani haria wakinya stage ya Matanet umire hau waikoroka haria Kiada uthie mwena wa right niukuona kanitha witu hau wa Girini. God bless you and we love you so much. Come one, come all. Chivo wa Kasarani ndakuririkana ndakugeithia muno. Muthuri wa bata muthuri twendogo. May God bless you. Thanks a lot, Dad. You've truly said what we want to hear. God bless you, our dad. Come on. That is okay. Thanks a lot, Dad. You said, may our dad bless you a lot. Sir. Na wakarende oranindero. Okay. Adaman kush nikisikia ukitoa unabii, I break into tears. Wow. Oh my God. Tumagare. Let's go Muthikeria reke tona ne mandi. Okay. Ndo agithaga yake ndo gitagwo thiririka. Seleleka. Kutoka saa 4 pale. Thiririka. We love you so much. God bless you. Enjoy your Saturday kana Sunday morning. Thank you. Iria twacemania nawe uthekagia tandi mwega no twatiga no gatwara ndeto ciakwa kuria andu angi ai atari undu mwega onaga nie ndi naguo tondu nduri undu ono mwega wakwa we uri wera mundu mukinyoro cari undu mwega ringi ona kabothi ukeria andu atindi na gacati keru karatukaria ndari nako kogo muni ndacenjirie ona maguta ni wona ndiakaga magukama akuire njeri wang'ang'o geithie kuga ni wanyona tugitheka twingarine ati nani magĩa nganja kwenda kũria ini atia tũngĩkira ngari bara ibindi 80 ũnjaragia wĩgune nake mũkinyoro cari ũndũ mwega harĩni ona kabothi ũkeria andũ atĩ ndĩna gacati kerũ karatũ karĩa ndarĩ nako kogo muni ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama giragia uge nenda gukombeire ngiri na wagangi ukangĩkwĩra ndũkandĩe ngĩgũrathima tata wanyu moka gwaku maringĩ okire gwakwa kĩnjĩra ndeke makome kayo tangĩheana icio mũkinyoro
ndari na kokogo mune ndacenjirie ona magutani weto mukinyi ohoro no Eman Kush kari kitu katari mukene arauga ucarie andu mwega wa kuga mwigie na ni eta kanire borokerita gogo auga ndugukinyire ati nginya kuria na gukombithia ngiri gika utaugaga mundu ikomberwo mbeca tidakira andu aria angi kuria mawega maria gwikagira ndugaga no uca no njambio jomo tondu twamenyanire mbere ya tumenyana wa karindiri uguo rero no niguo ujui aca dadi kanua ke matari kegwatagia ruhuho aca gatiagaga wa kuga ona ndeithia muno ndikira mundu ungiingira gatagati gakwa nie nae kwanja turi arume yes tuhurithanio ni mundu wa outside ndigitikira mundu outside somebody mundu aja andu ora kundu nginya tukaheo nguo thuti kuhorerwo ni ngari munake taito ni thuti ni mundu taheo thuti madago thairacio mutigana stories kwira andu maundu menyerete na Man Kush kaida kaigana atia more than 10-15 years really na jomo ndukoragwo jomo na pesa wake jomo turaraga goko mugunda tugiota mwaki bonfire jomo toka mwana gathuri gagitie tumiaka taheo thuti ona kihara giki ukoragwo nakio tigio thaka ni ukuru ni ukuru taheo thuti no ngira mundu utari ndanderu itukanite na mbuĩ ti mukuru cina ciriroka maheo thuti Man Kush Man Kush aheo yake kirari tana kihe murata wakwa no wamuheaga tumia ke murata murata witu bude kagira rumu yake ndondo watu kobeli aya na muthuri ya daino kada haire yakwa ni erega kuhuruka athikirwo nayo ndioi ari smart maheagwo ni gwika atia ni ciambikaga tuciligane kweo akumenya nda kumutuga coka gutwekera mutuga gicokeria mundu ungiri thanda riu sawa jomo karibu tukarugara tikuheo aigo nginya Man Kush ndaracangira na thekete hana ukurira ararira ririkana kete turizemani yari arufajiri chomo wow ndondo anada iko kana ukaditha sana yahanaga atia yari aragio iko yari smart slim fit ni ari slim fit ndari nene ndari bagi ni mwaka uriku aya ona titene no last year Batuane aya nesi ati ni mambo zamani ndio tukugereza mutitu tugiuka ku tena pesh iri Jema karibu rucio tu kanitha haria maternity tigo turathie maternity ngagutwara maternity rucio asa kanitha wa Man Kush Joy Center bandu gucio kwa maternity Kasarani Joy Center stage ya maternity turathie ko tulisnyone kana heo kanyada jariria andu asa kaudo ko please tiga ukotanyite ndungihejita hau mbere kirathi gia ndogo ndukinyite at least motivate no motivate you da be motivate no motivate ro ne ciana cia Sunday school na ne iko motivate ciana tukijanite hau I'm a teacher brother me I teach I don't just preach I don't just preach mediocrity adi koro jukirite thaici andu ngeraga cio muthenya agukerora ithe tukoragwo na gavana bye urera bye inyue ithu turamuthikĩria bye na ithu tugakwĩra we karibu na ithu tukamwĩra bye okay karibu gĩcigĩrĩ cia nĩ kuma ũrauma ũrigĩtwo atĩrĩrĩ mathaa matau bye thank you
twacemania nawe uthekagia tandi mwega no twatiga no gatwara ndeto ciakwa kuria andu angi kaĩ hatari undu mwega onaga niĩ ndĩ naguo tondu ndũrĩ ũndũ ona ũmwe mwega wakwa we ũrĩ wera mũndũ mũkinyoro cari ũndũ mwega harĩ niĩ ona kabothiũkĩre andũ atĩ ndĩ na gacati kerũ karatũ karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama akuire njeri wa ng'ang'o gĩthiĩ kuga nĩ wanyona tũgĩtheka twĩ ngari-inĩ atĩ na nĩ wagĩa nganja kwenda kũria ini atĩa tũngĩkire ngari bara ibindi 80 ũnjaragia wĩgune nakĩ mũkinyoro cari ũndũ mwega harĩ niĩ ona kabothiũkĩre andũ atĩ ndĩ na gacati kerũ karatũ karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama gĩkĩgiragia uge nĩ ndagũkombeire ngiri na wagangĩũka ngĩkwĩra ndũkandĩe ngĩgũrathima tata wanyu moka gwaku marĩngĩ okire gwakwa kĩnjĩra ndeke makome kayũ tangĩheana icio mũkinyoro cari ũndũ mwega harĩ niĩ ona kabothiũkĩre andũ atĩ ndĩ na gacati kerũ karatũ karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama mũkinyoro cari ũndũ mwega harĩ niĩ ona kabothiũkĩre andũ atĩ ndĩ na gacati kerũ karatũ karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama mũkinyoro cari ũndũ mwega harĩ niĩ ona kabothiũkĩre andũ atĩ ndĩ na gacati kerũ karatũ ona kabothiũkĩre andũ atĩ ndĩ na gacati kerũ karatũ karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama mũkinyoro cari ũndũ mwega harĩ niĩ ona kabothiũkĩre andũ atĩ ndĩ na gacati kerũ karatũ karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacenjirie ona maguta nĩ kwĩrĩria hoi-inĩ tũigue woni waku mũkinyoro cari ũndũ mwega harĩ niĩ ona kabothiũkĩre andũ atĩ ndĩ na gacati kerũ karatũ karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama Aya basi, good bwana, tukisonga nayo hadi tamati galo cio mwanya kuriwe muthikiria. Aya thite orowe gatawega thinu atabarira ya kidogo wetu aracuria ina nagiuka nigetha tukiracuria yetu hamwe niĩ nawe muthikiri. How are you doing? Oro wakuguma kwirigana ni iria kwa nejo mwanya thirana gaicokia ngatho cia mwanya kuri mundu gitwa Karidi Vadeithie o no mwe na mundu gitwa Pastor Paul kuria ni ndo utwarithia wega
Ane thini wa tafarira ya hutia mundu tirutanganya rutu nitwagicenjia gia tuingie ndani back to back Bredaya. Welcome, how are you doing? Thimu ciaku ciothe ikire oni tukorwo tugikirina ndende tito tuko muthi ya gututereba ondo mundu tukwaraniria nie nawe. Thimu ciaku ciothe ikire oni ndi kwenda tirane welcome ndio nisikie mzuri ati jikire wira ni ma we nduri toro ujalala no kiriha ni wetereire tukiatia tutirithanie nie nawe Bredaya wetigero na murugo Jeff Munga wa idera mrego boinera atia maithori makwa agicoka kĩmbĩria anyonire ndĩ werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa agicoka kĩmbĩria mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Akae mwĩhoko mwerũ menyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Akajokeria gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩongaga kaninĩra thĩna wakwa akajokeria gĩkeno mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take.
Haya basi, good one. Thank you so much Jeff Munga wa Ithirani kwa mwine radio varu wa kirwega muno. Atukinyiria kadeka ni 13 kaitukia. Ani thita. Welcome. All right now, good morning. Haya kisha kapotea. Ndangaria muno tararandia na aitoro ni jikuya kamega muno makiria. All right now. Jomwanya zira. Jambo. Osio Maiko Ndegwa aka Waru. Welcome. Eure. Werere. Ndio yo jokete oguo na mukwanjui. Oneho. Egerigithagia thengi uragia gundu guku kwi mundu. Oneho twikuithuothe. Na nyambe ngurunga haha kanua ke matagatiagaga wa kuga. Oh. Na burete kura egwatagia ruguhuho. Asante wega. Nwamenya mbura agikonde kura ri ni kugia na kiruhuho gikuhuruta nai na maundu magathi undu ungi yes no gakeigua ni yahuho yatwarwo kwa ng'ania ayai riu ri undu gwitwo Njoroge wake huyo tutieriga ine macaria mukurino na wa Kamano muriithi Maruse wa ciana Mwangi Njogo na mundu gwitwo Masikarafu yes mundu nake gwetwo uyu Kabore Daniel ri tani arahuke yes na Njoroge Mtetesi na JM Menge rĩ muthenya tuke muthenya ati ndioi kana ni uiguaga atiriri ati mundu toyo uri ongi amwitaga kamundu na ito ingi emiumaga na thutha itakumenya na mbere kuri hia yes riu haha ati ito ingi ati ndioi kana ati micokagira na maithori no ucio njuguna ekwenda mbara riu ri uhoro ukinyite hau ri naguo muthenya wa mandi ri kuringana na muthenya wa mandi kwiragwo kwimenyerera ri ona gutuika kwimenyerera gutigiragio kahingwo ri ni wega kwimenyerera yes nakuo kwigita tiguaya nako kari guaya ri airogeire nyina wao kari guaya koinukiire koigwa nyina kari kagimai yes ni wega kurunga hau thank you na murio ri unage koihatha ominaga magego Layo ucio ni Maiko Ndegwa aka Waru muturu ni cia gwa bei oribwe kwa igua ri Elizabeth tukuiguana halainor jambo twakana halainor Kenya. Hello. Jambo. Hello. Isabeli. Hello. Vipi? Ne mbibi kumaga kya mutogo. Ndenda kukezia kakunju. Nitoke ngezie antwe. Antoate makia mutogo nitamakeze kwa njumura. Asante sana. Okay. Asante. Good one. Okay. Aya bas, dekane mirongo ire ihitugitie. Hey. Warompele amune. Ni wega una kamule. Endo ege. Eyo munyu. Kwali.
Unaelewa? Kama mmoja. Safi. Kama mwana. Kama mtembea. Tarajo. Yes. Unaelewa? Boy. Hey. Sentiamo. Santa Vega. Paloma. A good one. Adaye kitasa muratina. Ate what? Muratina. Shadu utaka weekend. Shadu muthenya. Muthenya kwi honokera. No. Asante. No more. Rucio ni Saturday ni wakanitha. Asante, thank you so much. Sasa napakuna miungu mtaamini, sitajitia unajisi, chakula cha ufalme, na sitauza urithi wa wokovu anasa za kisasa. Nina uhakika waweza kuniponya, hata usiponiponya sitaabudu masanamu. Naelewa maji na moto nitapita, kwenye uvuli wa mauti nina wewe, sitaogopa kamwe. Wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Sasa napakuna miungu mtaamini, sitajitia unajisi, chakula cha ufalme, na sitauza urithi wa wokovu anasa za kisasa. Nina uhakika waweza kuniponya, usiniponye wewe, hata usiponiponya sitaabudu masanamu. Naelewa maji na moto nitapita, kwenye uvuli wa mauti nina wewe, sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, usiyafanye wewe, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye
hayo yote bado nitaamini. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu. Nina historia maalumu, wewe ni chemchemu ya uzima. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu. Nina historia maalumu, wewe ni chemchemu ya uzima. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu. Nina historia maalumu, wewe ni chemchemu ya uzima. Naelewa maji na moto nitapita, kwenye uvuli wa mauti ninawe, na wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Nitaamini, bado nitaamini ulichosema nami, Yesu wewe. Nitaamini wewe ukiajibu maombi yangu, nitakuamini hata usinijibu, Yesu we, nitakuamini. Nitaamini we, nitaamini, bado nitaamini. Ukiniponya nitaamini, hata usiniponye, Yesu we, bado nitaamini. Ukiajibu maombi, ukinijibu nitaamini, hata usinijibu bado nitaamini. Kibadilisha yote, nitaamini, hata usibadilishe, bado nitaamini. Kwenye uvuli wa mauti, bado nitaamini. Nina ushuhuda, wewe ni mwaminifu. Nitaamini, bado nitaamini.
right, thank you so much to Israel Mbonyi. Good one, regara tukinyeria megada ikani mirongo itatu na inya. Na gogo shagulite ni shesheni ya kuina mshie ni wotu gino tana Inooro FM ya koneja mwanya dhira tukisonga nayo hadi tamati au sio? Aya, good one, kurika ni maudu makirime ga muno no yukuina beshu ya kukundu guku. Wafata waku ni muhuthu ni guthina mbere gucokia ciuria oro huthu kuga tu. Goro ati we ni uramenya shesheni ya Inooro FM wakimenya ginya atangathia together katika ateni rorio ciuria na wagicokio kana gario ciringi kana kana gario point igana rimwe wona wamenya sawa sawa kana hihi oicokerio kana utanamenya ri ukaregerio point 50 ugune kurania ati mundu wothe ni muhotani na point 50 kana point igana rimwe ona gicokia kiuri no urio hihi no thomaka mohoro ko Inooro ni Joy wa Macharia kana ni mundu gitwo Jeff Munga uga ni Joy wa Macharia ukanegeria point 50 kule kwa changamkia kirisi kana akinegeria point igana rimwe akikone Jeff Munga wa ithira point igana rimwe likana kuna arabeshi ya kushigi igana rimwe giri igana rimwe ili ukunegeria rushine edugata ya Ngai muturi wa hamwe irucio kuma kwa changamkia kirisi tuguthondekere muturire ora magumoke maigarite oro tagithemba oro takiu abi together ni tutwarane ikinya gwe kinya tafarira-ini ya Aracuria na Jomo wa Nyathira ni Jomo wa Nyathira na Bosco good one ma Bosco ba miaya bakire sete oro kuga tugeithie muno kana geithika muno mundu gwetwa Mohe good one Mohe we ni jamaa wa nguvu tena sana geithie muno mzae no Mohe Kamau atufurahisha vilivyo tutida kulia kulia mwena wako ndugu wetu Dubeli kule mundu wetu Dillion okay then nilo kibenya aciari mundu wetu Faith na hiyo ndi jambo mzuri by the way kulikana guthie kuona aciari ucio nundu wa bata oro kuga to na matiga mahuru kagite oro hau oro uguo atende mareka acha atigate maratina maranywa hihi ndikuga karati karage hau na ati tuhure mbuthu gathindire wira mimi naye ni nani ni mtu mujaja wira mbere te jamaa mothe kagiciriria ati tuhonoke kaba kuhonoka kaba mwena wa Ngai kwa Ngai gutire hathara aikoni ndatiga muratino cio wothe na ira bado no maranjitaga handu ndramera ni kou ndakurirwo na mĩri ya mĩkongo ndehaga mateta na mabata makwange iturura amundu nogagio niniona ingi gwita ndorimu ni uyuago kanjokeria na ugi riria ngurarire mbara-ini cia muturire uyu ndokahariwe ni unumbuyagia irondoko hano gakiriria kuhe thayu ngiuma hau honetie guothe tarora utugi wa kuria unyingeheire tarora niugegagia ngoro yakwa muthenya niugegagia ngoro yakwa muthenya ingiriganirwo ni wira uria we warutire Kalvari negonye ndure moyo Gagiri wone go
uking'ora na thakame meya mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yaku mũthenya, nĩũgegagia ngoro yaku mũthenya. Nĩndacokia ngatho